Karibu katika nyumba ya Bwana. Tigage kolo mwele wega. Bwana asifiwe. Tukwambĩrĩria gĩthomo gitu na kũina rwĩmbo kiugo gĩaku Ngai. Tungatagira muro wa nyukwa ithe wito we uri iguru ni twagucokeria ngatho rucini rwa umuthi ni twakwambararia na twagutia Jehova ni undu wa utugi waku Ngai gutire Ngai ungi tawe muthamaki wa Israeli na nikio tuoka nyumba-ini yaku gukwambararia na gugutia Ngai twagetiganĩria nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani twatareira gutongorio niwe ona kurathimo ona kuongererwo hinya Mwathani tukiambĩrĩria fellowship ĩno muthamaki mwega twamĩiga moko-inĩ maku Ngai utuĩke kĩambĩrĩria gitu gatagate gaitu na tukĩrĩkia nowe tũkwĩhoka baba wa matu-inĩ gĩũke Jehova nĩguo tuongerere hinya uthamake ngoro-inĩ citũ Mwathani na nĩ twagwĩta na twetia roho waku ũrĩa ũtũũraga tene na tene na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ twahoya ona twetĩkia amen. Praise team. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Garũrũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Piga makofi yako. Muimbie Bwana. Ole Ngai mũnene. Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai mũnene. Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na
Weka makofi kwa Yesu.
God. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Tunakuabarania na Baba kutuweka yote tawe Jehova. Napokea kubariki Jehova God. In the mighty name of Jesus Christ. Yoshine roho mmoja Jehova. Toka kwa Jehovah, never come over to the guy you get our mother. It's what I don't want to be to Jehovah. They can also know more than the way about Jehovah. And I can deny your great authority to be to one. Never come over to Adore, agio
Korethena na gotare wewe Ngai. Wene we Ngai wa iremaine, wene we Ngai wa mikuruine. Wewe Ngai twena hinya ona tutari na hinya Mwathani. Niwe Ngai rocine, niwe Ngai miaraho, niwe Ngai hwaini. Ritwa riaku Jehova Ngai rirogocwo. Twacemanio rocine rwa mothe tumburi oguo Ngai. Gutiramakania maria twena ngoro-ini citu Mwathani. Gutiramakania maria tucemanĩtie na mawiki o yothe Ngai. No twoka kumbura ati wewe Ngai. We ndũngĩringithanĩka na mũndũ Jehova. Ndũngĩringithanĩka na kĩndũ ona kĩ Ngai. Ona ũndũ ona ũrĩkũ Mwathani. Nikio twagũtĩĩa na twakwambararia Jehova. Nĩ wega mũthamaki nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ. Thengio nĩ tondũ wa gũtwerũhĩria matha maku rũcinĩ rwa mũthĩ. Your mercies are new every morning Jehova. Na ndiposa tumeonekana asubuhi ya leo. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mwega tũgwĩkĩte Ngai. Gũtirĩ wĩra ona ũmwe mwega tũngĩrũgamia ũigane. Gũkorwo ho gwitũ kĩgongona rũcinĩ rwa mũthĩ. Kũgarimikĩte tu guoko gwaku na tha ciaku. Rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo. Thengio nĩ tondũ wa kanitha waku Ngai. Thengio nĩ tondũ wa andũ othe wacemania rũcinĩ rũrũ Ithe witũ. Oi Jehova watũngania kuma kũndũ na kũndũ Ngai. Okĩte tu tũkũgoca kĩroko gĩkĩ. Nĩ twakĩambararia rĩtwa rĩu rĩaku inene. Twagwĩta Jehova Nisi. Twagwĩta Jehova Adonai. Twagwĩta Jehova Shama. Twagwĩta Elohim. Twagwĩta Jehova El Gibo. Twagwĩta Jehova Rafa. Nĩ tondũ nĩ ũhonetie ngoro citũ. Nĩ ũhonetie mĩtũrĩre itũ Ngai. Nĩ ũhonetie bamĩrĩ citũ Ngai. Nĩ ũhonetie bũrũri witũ Mwathani. Nĩkĩ tũngĩgũthukĩra rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai. Ithe twatwaire tũgĩkombe kĩa ũhonokio Jehova. Na tũthathaia rĩtwa rĩaku Mwathani. Rĩtwa rĩaku nĩ mũthiringo ũrĩa ũrĩ hinya. Kũrĩa arĩa atheru moragĩra Jehova. Na makahonokia mĩoyo yao. Nĩ ũhonoketie mĩoyo itũ Ngai. Nĩ ũhonoketie meciria maitũ. Nĩ ũhonoketie ona maroho maitũ Ngai. Tũgagũtĩĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ. Thengio nĩ kusanyiko ũyũ wothe Ngai. Nĩ wega mũthamaki nĩ kũrĩa ũtũrutĩte Jehova. Ta mũndũ kĩũmbe na nginya ta bamĩrĩ citũ Ngai. Even as a church king of all the glory. Ona ta bũrũri Mwathani. Ithe ti ũratũrũrĩire mbara ĩrarĩ nene Ngai. Rĩrĩa ngoro citũ irainamĩte mũthamaki. Our backs were at the walls, oh God. Tũtekũmenya ũrĩa gũgũthiĩ bũrũri-inĩ Mwathani. Na roko ratuma njĩra werũ-inĩ Ngai. Ithe tu ũratũheire thayũ Mwathani. Mbere na hĩndĩ na thutha wa gĩthurano Mwathani. Atĩ no tũcemanie ũmũthĩ tũkũgoce Ngai. Atĩ tũtiretwo IDPs thĩinĩ wa bũrũri witũ. Atĩ tũtiretwo refugees Mwathani rũcinĩ rũrũ Ngai. Ithe tu ũtũhete functional government Mwathani. Ithe tu ũrũĩte mbara ĩno yothe Ngai. Nĩkĩ tũkiuga twĩ mbere yaku Jehova. Ithe tũkwĩrire tu nĩ wega Ngai.
Thank you nĩ marĩa mothe ũratũgitĩrĩte namo Jehova. Ũratwehereria gĩconoko Ngai. Ta bũrũri mũthamaki mũnene. Ũra Ngai witũ ũrazuĩra defilement thĩinĩ wa bũrũri. Na gũitĩkanga gwa thakame Mwathani. Na machafuko marĩa twanona mbere yo Ngai. Atĩ mũthamaki ciana citũ ciĩ macukuru. Oi Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe. Mwathani twakwĩrĩire ngatho Jehova. Mwathani rĩu gĩciamũkĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na tondũ tiga ũrarĩ mwena witũ Jehova Ngai rĩ. Rĩrĩa thũ iratwambeire mĩtego Ngai. Nĩ tũngĩrahotekire Mwathani. Nĩ tũngĩrathirire Jehova. Nĩ tũngĩretwo a rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No nĩ ũtuĩkĩte rĩũrĩro ritũ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ. Thengiũ nĩ tondũ wa bamĩrĩ citũ ithe witũ wa matu-inĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa athuri na atumia othe Ngai. Ona ciana iria ũtũhete Mwathani. Ingĩ ciĩ macollege na university Jehova. Ingĩ nĩ ciana cia ngenge Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa ũhonokio Jehova. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũtua ciana ciaku Ngai. Twagĩgũtia na tũgakwambararia. Thank you because of the church, oh God. Thengiũ nĩ kũrĩa ũratũruta ta kanitha Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa revival ĩrĩa ũriricĩte bũrũri-inĩ witũ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũreka ithe witũ. Thengiũ nĩ tondũ wa athuri na atumia arĩa othe ũrambararia Ngai. Matuĩke indo ciaku cia goro Mwathani. Makũrutĩre wĩra in this revival, oh God. Nĩ twagũtĩĩa mũno Jehova. Nĩ twagũtĩĩa mũthamaki mũnene. Nĩ tondũ wa ngoro ciothe irehirwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno. We nĩwe ũcio Ngai. Maria tũragerera kĩgongona kĩa matu-inĩ. Angĩ nĩ kwaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua Ngai. Angĩ gũtirĩ thayũ Mwathani. Angĩ nĩ biacara cinamĩte Jehova. Angĩ ngoro citũ nĩ ndwaru Ngai. No nĩ tũkumbũra kĩroko kĩa ũmũthĩ Jehova. Atĩ we wĩ Ngai mahinda mothe. Na we Jehova Ngai gũtimakanagia marĩa tũragerera. No tũkumbũra na tuge wĩ Ngai mahinda mothe. Twasarenda mĩtũrĩre itũ kũrĩ we Ngai. Ate Mwathani Jehova tũngĩruta Ngai. Mwathani, you desire righteousness, oh God. Nĩ ũradesire ũthingu kuma kũrĩ ithuĩ Jehova. Mwathani twahotha mĩrĩ itũ na kũrĩ we Ngai. Twahotha ngoro citũ na kũrĩ we ithe witũ wa matu-inĩ. Oi Jehova tũkĩenda kumbũra na kũhera. Nĩ tondũ no twĩkorete tũkiuma nja-inĩ ya kiugo gĩaku Ngai. No twĩkorete tũtegũthiĩ njĩra iria Mwathani ikũgocithagia Ngai. Mwathani twarehe waganu witũ wothe na kũrĩ we Ngai. Mwathani meciria maitũ Jehova. Matũ maitũ kũrĩa maiguĩte maũndũ matarĩ ma gũgũtĩithia. Ona maitho maitũ kũrĩa magĩte gũgũkenia Jehova. Ona ciugo cia tũnua twitũ Ngai. Ona kũrĩa twarĩtie ciugo cia tũhũ Mwathani. You say that we will account for every idle word. Mwathani kũrĩa twarĩtie na itherũ Jehova. Ngai witũ tuohera nĩ tondũ tũrĩ ciana ciaku. Mwathani ohera maroho maitũ Jehova. Kũrĩa moko maitũ maiyũrĩte thakame Mwathani. Mwathani thĩinĩ wa kũrĩa tũrutaga mawĩra. Nĩ kũrĩ mbeca tũnyitĩte Ngai. Ikadefile moko maitũ mũthamaki. Ona ciĩko twĩkĩte Jehova. Mwathani igatũma moko maitũ Ngai makiucĩrwo blood shed Jehova. Ona magũrũ maitũ no makwĩhĩtie. Twahera Ngai ta kanitha Mwathani. Ona kũrĩa tũconformete to the patterns of the world. Kwa twagĩte kũrũgamĩrĩra Ngai witũ kiugo gĩaku. Kũrĩa twagĩte kuonania tofauti Jehova. Na ndũrĩrĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũgekora tũkĩario ta o Ngai. Tũgekora tũrĩ o kũndũ kũrĩa Mwathani gũtarekĩra ngũrani thĩinĩ witũ ithe witũ. Mwathani nĩ twahera our mũthingu. Even as a nation, King of all the glory. Kũrĩa tũtitikĩte bitterness thĩinĩ witũ Ngai. Mwathani kũrĩa twĩna hatred Ngai. Kũrĩa tũtikĩte offenses Mwathani. Oi Jehova tũkaga kũrekereria Mwathani. Twarĩrĩra tha ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twakũria ta Daudi mũthamaki. Nĩ tũkwenda kũgwa moko-inĩ maku Ngai.
Mwathani Jehova ndũgatũtuĩre na marakara, tũtuĩre tu mũigana wa tha ciaku Ngai. Mwathani ũngĩtũrora Ngai witũ na mehia maitũ Ngai, gũtirĩ ũngĩtiria gĩthithi gĩaku Jehova. Tuohere tu nĩ tondũ Ngai tũrĩ o wĩra wa moko maku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani. Twacarenda bamĩrĩ citũ na kũrĩ we Ngai, we nĩwe ũciũĩ mũthamaki mũnene. Ngai witũ nĩ tũkwenda gũgũtungata na nyũmba citũ Ngai, nĩ tũkwenda gũgũtungata na athuri aitũ Mwathani, nĩ tũkwenda gũgũtungata na ciana citũ Jehova, ona athuri aitũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona kũrĩa ciana citũ imwe ituĩkĩte rebellious Ngai. Tũkwenda kuga ta Musa Jehova, atĩ ona mahũngũ tũtigũtiga gwa Firaũni, tũgũgũtungata hamwe na ciana citũ Ngai. Ũthamaki nĩ witũ hamwe na ciana citũ Jehova, iria Ngai witũ cia kĩgongona gĩkĩ twaciĩta na marĩtwa macio Ngai. Waugire atĩ our children will be powerful in the land, na ukiuga atĩ they will be of signs and wonders Jehova, kũrĩa magĩkorwo maiyĩtwo Mwathani, angĩ morĩire ũrĩu-inĩ Jehova wa njohi na bangi na ndawa cia kũrebia. Twameta na marĩtwa mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ macoke nyũmba-inĩ yaku Jehova. Waugire atĩ Ngai wa ngai ciothe atĩ Mwathani gũkagĩa ngũrani in the book of Malachi 3, kũrĩa rĩothe Ngai witũ makũmathaga, twekĩra ciana citũ ngũrani, twekĩra athuri aitũ ngũrani, twekĩra atumia aitũ ngũrani. Aya Mwathani nĩ mena ruoro rwaku Ngai, nĩ megũgũtungata Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Jehova. Mwathani, today is a church school Ngai witũ Sunday. Thank you because of the calling you have given us, oh God. Ona gũtungata ciana ici Ngai, na gwĩkinya hĩndĩ ya Joshua atĩrĩrĩ Ngai, atĩ gũkiumĩra rũciaro Mwathani rũtoĩ Ngai, na rũkĩiyũra ũũru mũingĩ mũno Jehova. Twaiga ũndũ ũmwe ta arimũ Ngai, twaiga ũndũ ũmwe ta aciari Jehova, atĩ in our generation, oh God, gũtikũgĩa na blackout Mwathani in this dark world, my Father. Ngai witũ ciana citũ Jehova, nĩ gũkũgĩa na mantles Ngai, tũkũririca thĩinĩ wa rũciaro rwitũ Jehova. Even when we are far gone, oh God, kanitha no ĩgũthiĩ na mbere Jehova, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ ũreta Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai. Twacarenda andũ othe moko-inĩ maku Ngai, angĩ moka matitikĩte mĩrigo mĩritũ mũno Jehova, angĩ ngoro ciao cioka cinamĩte Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragerera Ngai, ona maũndũ marĩa matarathiĩ na mbere matanyĩte Jehova. Ũratũrie tũkũrehere mĩrigo itũ yothe Mwathani, na twĩcoki rĩaku Jehova, nĩ tondũ nĩ rĩhũthũ Ngai wa ngai ciothe. Icoki rĩaku no gũgũcokeria ngatho, icoki rĩaku no gũkũgoca Mwathani. Twaũre mĩrigo yothe tũtitikĩte Ngai, yothe mĩritũ na mĩhũthũ Mwathani, twamĩiga mũtharaba-inĩ wa Jesu Jehova, atĩ tũkiuma gũkũ Ngai-rĩ nĩ ũgũkorwo tungatĩte ngoro citũ, nĩ ũgũtungata bamĩrĩ citũ Jehova, ona mĩtũri Jehova, nĩ tũkũgĩa ngũrani Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twacarenda the body of Christ moko-inĩ maku Ngai. Mwathani gĩtũteithie Mwathani, waugire thĩinĩ wa nyũmba yaku nene Jehova-rĩ nĩ kũrĩ indo cia goro Mwathani, ingĩ cia thahabu, ingĩ cia betha, nĩ kũrĩ cia rĩũmba na cia mbaũ Ngai, na ũkiuga kĩrĩa gĩothe gĩgetheria Jehova for the purpose yaku Ngai nĩ ũgakĩhũthĩra Mwathani. Gĩtũteithie ta kanitha Jehova, ũtũtue indo ciaku cia goro Mwathani, tũhe Ngai witũ gwĩcarenda kũrĩ we Jehova, nĩ tondũ wa purpose yaku na kanitha, atĩ ũkiuga nĩ gũkagĩa kanitha nginya ihingo ciakwa ngoma itikawenyenyia Mwathani. Roho waku mũtheru nĩwe tweta Jehova, nĩ tondũ Ngai witũ Mwathani nĩ tũkwenda hinya waku Mwathani. Mwathani tũtingĩhota twĩika, twathiĩ na mwĩrĩ na thakame nĩ tũkũhotwo. Mwathani gĩteithie ngoro citũ kwĩrekereria kũrĩ we Jehova, tũtigaikare ũrĩa twarĩ Mwathani. Every spirit of religion Ngai Mwathani Jehova nĩ twaregana nayo, nĩ tũrenda kũgarũrwo Mwathani, nĩ twetia transformation Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai.
guy. Twahoera the fivefold ministry, guy. May it rise, oh God, in your church, in our P.C.E.A. church, King of all the glory. Raise people, oh my Father. May you raise Joshua's, oh God. May you raise Deborah's, my Father. May you raise Abigail's in this place, oh God. Mwathani ne tondu wa goci wa ritwa riaku, guy. Mwathani na hinda riri kwina ithurano, Jehova. Tutikwenda guthurana na mwiri na thakame, Jehova. Ni tukwenda tuheo atongoria aria mekurugamirira papasi yaku, guy. Tukuheo taito tu Mwathani. Tugwitwo chair lady kana chairman, guy. Ni tukwenda ngai atongoria kuma kuri we aria megutongoria kanitha waku with the fear and trembling, my Father. Thiini wa ritwa ria Jesu, guy. Twacarenda bururi witu moko-ini maku muno ihinda riri, ngai kwina drought na starvation, ni Mwathani. Oi ngai na rikorwo waigwira bururi uyu thatu, guy. This is the springboard of revival, Jehovah. Oi ngai witu rorang'aragwire bururi-ini witu, Mwathani. Na githe tu urari na ithui hindi ya corona, Jehova. Githe tawe ngai urari na ithui hindi ya ithurano, Mwathani. Na rikorwo ngai watwikira undu, Jehova, iguru wa ng'aragu iria bururi witu, ngai. Mwathani na rikorwo watha matu, ngai. Mwathani marekererie mbura ya kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, Mwathani. Mwathani ni twagutia ni tondu wi ngai. Jehova, twacarenda ngai witu atongoria othe a kanitha moko-ini maku, from the highest office, King of all the glory, nginya kana karia kanini, Jehova. Twecarenda na kuri we ithe witu wa matu-ini, mawira maitu twamahitha gwaku, ngai. Ciana citu twacihitha gwaku, Jehova. Athuri aitu na atumia aitu twamahitha gwaku, ngai. Ni tondu gwaku, Jehova, ni kuri ruirigo. Ni twagutia ni tondu wa service yo muthi. This is an opportunity you gave us, oh God. No twamuranirie na guthiukiri-ini, ngai. No twamuranirie na kuroka thibitari, Jehova. No twamuranirie na kuroka kirabu, ngai. Na watweta nyumba-ini yaku, ngai. O tukurehere ugoci, Mwathani. Amukira igongona riothe tukuruta ria mahinda maitu na miri itu, ngai. Reke tuike igongona riri muoyo mbere yaku, Mwathani. Ugoci wothe tugukugoca, Mwathani. Reke uguteithie, Mwathani. Twacarenda muheani wa kiugo moko-ini maku, Mwathani. Tunamuitishia mafuta mabichi, anointing, ngai. Tutikamuone uria twanamuona kana uria tumui, ngai. Ni tondu ni kuri andu urarici, Mwathani, matari maiguo na matari monwo, ngai. That will do your purpose, oh God. Twamwitiria hinya mweru, ngai. Twetiria kanitha waku hinya mweru. Ona bururi tutawitiria hinya mweru. Ona president witu, ngai. Ona deputy wake, Jehova. And even the cabinet secretaries yothe arathurire, ngai. Matigutungata ni tondu wao. Matigutungata ni tondu wa andu ao, ngai. Megutungata ni tondu wa purpose ya bururi uyu. Ona agithie kwa anointing, ngai witu, the P.S.Es, oh God, the C.A.S, Mwathani, the ambassadors, the directors, and the CEOs, oh God. Twamwitiria ugi waku, Jehova. Mwathani, wigocithie, ngai, na kiria giothe, Jehova, ngai gitu. And it is in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Ithe witu we iguru, maki waku oke oria wendete we ni wikagwo guku thi otarekagwo ku iguru. Gituhe muthiricio cia gutwigana na utuohere mehia maitu, otoreithi tuhagira aria matwihagia, na ndugatutware magiro-ini, na ugutuhonokia tuhonokie ũru-ini, ni undu thamaki ni waku, ona hinya, ona kugocwo tene na tene. Bwana asifiwe. Tuhorere ngai witu ruhi. Ngoja kidogo. Wacha tuombe na hawa. Wacha tuombe na hawa wadada wetu. Amkeni. Kanisa nitorogame. Shika mkono. Wacha tuombe kwa sababu ya hawa dada wetu. Tugane wega Mwathani, na nitwacokia ngatho ni muthenya wa umuthi. Tiga niwe Mwathani ukoretwo mwena witu, Mwathani tungiathirire tene. Ni wega Mwathani, ngai wa matu-ini ni ndungata ici ciaku, Mwathani, ngai wa matu-ini cia kigongona. Oguo Mwathani, ngai wa matu-ini ugutumite Mwathani, moke matume ngoro citu ciagire Mwathani, tumenyete mahinda maitu ni manini guku thi.
tugutungate na tukuhoe mwathani ihinda riria mwathani twi muoyo twaria mwathani muoyo twamariria muoyo twamariria gutura twamariria uhai tumesema uhai wataishi watadumu watakaa watutanena baraka zako katika jina la Yesu Kristo gotiri matharaita mambara kana maharo mathiriirio kigogona giki makagacira in Jesus name Saitani we mohote Saitani we motorie ithuĩ tũrĩ aku mwathani na twĩ aku mwathani Ngai wakwa tũgũtũra muoyo nĩ tondũ wĩ Ngai wega-inĩ waku no mũrugo Jesu Kristo mwathani witũ tukae chini. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩtũhũrĩre Ngai rũhĩ tondũ nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ na gũtirĩ mũndũ ũkũmũgiria eke ũrĩa arenda gwĩka. Mwathani agocwo. Ona we mwene ndũkũmũgiria oke gwĩka ũrĩa arenda gũka gwĩka. Ngai agocwo nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Mahinda maya twĩna ini marenda kũgoca Ngai na tũkwambĩrĩrio nĩ district ya Shalom kwa yecokelele tũrigie na church school. Shalom. Shalom district, karibuni wale wamekaa huko chini. Karibuni, karibuni. Wapigieni makofi wanapokuja. We are a big district. Tukaribie, tukaribie. Shalom imeanza kanisani mpaka Thika Road na kwenda Kangundo na hii pande nyingine unaweza enda Roysambu. Mr. Masharia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ni mwana Shalom na tuko na wimbo nataka kuimbia. Bwana asifiwe, tutabarikiwa wote. Bwana asifiwe. Mwokozi Yesu ni Ebeneza, inamaanisha hapa nimefika, si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. Mwokozi Yesu ni Ebeneza, inamaanisha hapa nimefika, si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. Kama ni nguvu zangu mimi, singelifika hapa nimefika, si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. Kama ni nguvu zangu mimi, singelifika hapa nimefika, si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. Milima mingi mimi nimepanda, miteremko nikateremka, na shida nyingi nimevumilia, ndipo nasema ameniwezesha. Milima mingi mimi nimepanda, miteremko nikateremka, na shida nyingi nimevumilia, ndipo nasema ameniwezesha. Kama ni nguvu zangu mimi, singelifika hapa nimefika, si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. Kama ni nguvu zangu mimi, singelifika hapa nimefika, si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. Ndugu na dada nawahimiza, shida zikija msiwe na hofu, mwiteni Yesu Mwokozi wenu, naye atazidi kuwawezesha. Ndugu na dada nawahimiza, shida zikija msiwe
msiwe na hofu, mwiteni Yesu Mwokozi wenu, naye atazidi kuwawezesha. Kama ni nguvu zangu mimi, singelifika hapa nimefika. Si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. Kama ni nguvu zangu mimi, singelifika hapa nimefika. Si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ametuwezesha. Asante, Mungu awabariki. Makofi. Kwaya. Enzi
ngai rohe rwega kahinda gaka nĩ ga church school na church school mũhiũhe twanana na Jesu twanana na Jesu twanana na Jesu amen hallelujah me twanana na Jesu twanana na Jesu Amen. twanana na Jesu Amen. Hallelujah. Amen. Twanana na Jesu, twanana na Jesu, twanana na Jesu. Oshe, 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 bam bam ba, oshe, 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 bam bam ba, oshe, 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 bam bam. Walevi wanasema Yesu amekufa na sisi tunasema Yesu yu hai. Walevi wanasema Yesu amekufa na sisi tunasema Yesu yu hai. Namsikia mbona mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu yu. Namsikia mbona mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu yu. Walevi wanasema Yesu amekufa na sisi tunasema Yesu yu hai. Namsikia mbona mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu yu. Walogi wanasema Yesu amekufa na sisi tunasema Yesu yu hai. Namsikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu yu hai. Nasikia kichwa, tumbo na nasikia nampenda nampenda alinipenda kwanza nikampenda na huyu Yesu asifiwe nampenda nampenda nampenda. One day I met a teacher, I asked him, no Jesus, he told me I don't know him, he told me I know teaching, touch me Lord, touch me, touch me, oh my Lord, touch me, touch me, oh my Lord, touch me, touch me, oh my Lord, touch me. One day I met a driver, I asked him, no Jesus, he told me I don't know him, he told me I know driving, touch me Lord, oh my Lord, touch me, oh my Lord, touch me, oh my Lord, touch me, oh my Lord. Father Abraham had many sons, oh Father Abraham, and I'm one of them, and so are you, so let us praise the Lord. Light Father Abraham had many sons, oh Father Abraham, I am one of them, and so are you,
and many sons. So Father Abraham, I am one of them, and so are you. So let us praise them. Light arm, left arm, to bow out. Father Abraham, and many sons. So Father Abraham, I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord. Light arm, left arm, to bow out, legs apart. Sing, Father Abraham, and many sons. So Father Abraham, I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord. Light arm, left arm, to bow out, legs apart, head bent. Sing, Father Abraham had many sons. So Father Abraham, I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord. Light arm, left arm, to bow out, head bent, legs apart. Close your eyes, turn aloud, tongue out. Sing, ha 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 Bwana asifiwe. Rutiro hero wega rwarimu. Hora irohero wega. Mwathani agocwo. Mura imagine aneo muturasteire ciana cianyu. Na tari winge mwira munengere ngari cianyu. Safisia ngari cianyu jikare nacio. Mutingeni turastira. Na ngari ni ukuona engi. No mwana ndungiona ungi uhana ta ucio. Na ngari ni ukuona engi. Mundu wothe wina safisia nyumba guoko iguru. Mundu wothe ukire na safisia nyumba guoko iguru. Mutino kana safi. Githe mutihingira nyumba. Uragira gutrustira neighbor niki nyumba yaku. No ithuĩ tũrĩ arimũ mwatũtrustira ciana mũgatunengera tutinde nacio kũrĩa. We ũikarĩte gũkũ ona ndũrĩ na wasiwasi wĩ sawa. Mwathani agocwo. Hũrĩrai arimũ rũhĩ. Na tondũ arimũ nĩ mathiĩ kĩrathi-rĩ, kahinda gaka Elder Margaret nake ahoere ciana. Na we mũciari wĩna mwana ũrahota gũthiĩ kĩrathi-rĩ, gĩa gũkũ ndaranyita. Munengere mwarimu athiĩ kũrĩa, aigue gĩa kũrĩa, gĩa gũkũ nĩ kĩritũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Elder Margaret. Ciana ukai. Watoto wale wako hapa. Yes. Watoto aciari arĩa mena ciana nini, karibuni Jonika. Ciana citũ kai titherũ nĩ tũrathimĩtwo na ciana. Wonderful. Na githe tiguoi. Tiguo nĩ tũrathimĩtwo na ciana. Kanitha nĩ tũrũgamei tũhoere ciana citũ. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho Mwathani mahinda maya Jehova Ngai ithe witũ. Tũrũgamĩte twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai wa kĩgongona tũkĩrehe ciana citũ mbere yaku mũthamaki mwega. Jehova ũratwĩrire ũthamaki wa igũrũ ũkahananio ta kana kanini mũthamaki mwega. Na rĩu Jehova Ngai ithe witũ ciana citũ Mwathani nĩ tũcirehete thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe mũthamaki mwega. Na rĩu Ngai ithe witũ tũgakena Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũhotithia gũkorwo twĩho mũthamaki mwega hamwe na ciana citũ. Mwathani Ngai ithe witũ nĩ twarathimithia ciana citũ irio tũrathimĩte mũthamaki nacio Ngai.
aria me haha mbere muthamaki mwega Ngai ithe witũ marĩ anini muthamaki ona angĩ marĩ anini mũno muthamaki mwega ona angĩ menda-inĩ cia manyina mao muthamaki ũrĩ tha thengio mwathani nĩ tũkwambararia ciana ici mwathani na kũrĩ we Ngai tũgakũria mwathani ũcigitagĩre mahinda me mothe muthamaki mwega Ngai ithe witũ na arĩa me cukuru muthamaki mwega Ngai ithe witũ tũkamambararia na kũrĩ we Ngai ithe witũ wa kĩgongona mwathani mahe ũũgĩ mahinda marĩa megũthoma muthamaki mwega Ngai makũre mwathani Ngai ithe witũ marĩ ega Ngai ithe witũ mwathani matekũrema muthamaki mwega Ngai ithe witũ twauga mwathani Ngai ithe witũ ciana citũ mwathani nĩ igũkũra ina thayũ mwathani Ngai ithe witũ tũgakũria mwathani ũcirũĩrĩre mbara ciothe muthamaki mwega Jesu witũ wa kĩgongona mwathani twamarathĩra maũndũ mega mwathani mũtũrĩre-inĩ wao magĩkũra mwathani Ngai ithe witũ wa kĩgongona makũre ta kiugo gĩaku Ngai makwendete mwathani Ngai ithe witũ magĩathĩkĩra aciari ao na arimũ ao muthamaki mwega Ngai ithe witũ wa kĩgongona tũrauga gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkũũra mwathani ũkauma kiugo-inĩ gĩaku Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ marĩithagia Jehova na rĩrĩa mangĩtuĩka kũũra Ngai ithe witũ kamacokia na ũtugi waku mwathani Ngai ithe witũ wa kĩgongona kwĩna amwe aitũ mwathani me boarding schools Ngai ithe witũ na colleges Ngai othe twamaneana na kũrĩ we Ngai ithe witũ magitĩre mwathani na rĩrĩa ũkamacokanĩrĩria hamwe na ithuĩ no tũgagũcokeria ngatho nĩ wega Ngai ithe witũ na makĩharĩrĩria igerio Ngai ithe witũ Jesu witũ nĩ twamaneana na kũrĩ we Ngai ithe witũ ũmaharĩrĩrie muthamaki mwega Ngai na nĩguo mwathani gwakinya hĩndĩ ya kĩgeranio Ngai wa kĩgongona mwathani magakoragwo na ũũgĩ na kũririkana mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ matungatagĩra mwathani ithe witũ wa kĩgongona kũrĩ angĩ mwathani Ngai ithe witũ ona me street-inĩ ona angĩ matarĩ aciari mwathani na matiũĩ nginya nyũmba yaku mwathani ĩtĩkĩra kũmaririkana muthamaki mwega Ngai na kũmatuga mwathani ona me kũu ithaku-inĩ Jehova Ngai wa kĩgongona mwathani nĩ thengio nĩ ũndũ wa arimũ aitũ mwathani arimũ a church school muthamaki mwega arĩa mwathani twĩhokagĩra Ngai ithe witũ ciana citũ ona arimũ arĩa othe mwathani tũtwaragĩra ciana citũ mwathani mathukuru-inĩ ithe witũ mwathani maheage thayũ no matungatagĩre Ngai ithe witũ ũkamahe wendo Ngai ithe witũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we nĩ wega mwathani Ngai wa kĩgongona na ithuĩ ta aciari muthamaki mwega nĩ tũrenda Ngai ithe witũ gũka harĩ we Ngai tũgĩkũria mwathani ũtarorathimage mwathani Ngai ithe witũ kũrĩa tũrĩthiaga kũmatha Jehova tũtigacokage moko matheri nĩguo ciana citũ itikanage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona nguo cia kwĩhumba na school fees mwathani tũtungatĩre mwathani ithuothe Ngai ithe witũ nĩ tondũ ithuothe twĩ ciana ciaku Ngai twakĩrekereria harĩ we mwathani wiki ĩno ĩ mbere itũ mwathani ũtũtongorie Ngai wa kĩgongona tuonekanĩre muthamaki ũrĩ tha ciana citũ ciothe mwathani twacineana na kũrĩ we iria Ngai ithe witũ ciĩ church school ciĩ teens mwathani ona ciana citũ cia youth thengio mwathani Ngai ithe witũ twacihotha moko-inĩ maku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo mwathani witũ amen Bwana asifiwe na ciana iria irathiĩ church school aciari mũririkane gũcihe sadaka mwathani agocwo kahinda gaka tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa mekuo nĩ Elda Mutonga kanitha mwathani agocwo nĩ tũgeithania irera-inĩ okorwo nĩ mũranyona thank you nĩ kahinda ga kũmũmenyithia maũndũ marĩa me mbere no nĩ ingĩenda itaneka ũguo ndĩmũnyitie ũgeni handũ-inĩ ya chairman na the council of elders na ndĩmwĩre nĩ mwĩkĩte wega nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai na iguo tũmũcokerie ngatho nĩ marĩa mothe atwĩkĩire nĩ tũkwenda still kũmenya kana twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ na iguo tũmakaribishe koguo ngĩkorwo wĩ hau nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ nĩ ngũkũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre kũrũgama ageni aitũ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ yes ageni mekuo ĩtĩkĩrai kũrũgama nĩ tũmwendete kwaya tukaribisha wageni
tuge angĩkorwo mũkĩte angĩkorwo nĩ ũkĩte na werirĩria gũkoragwo hamwe na ithuĩ no tũkũrie wĩtĩkĩre kuona elders thutha wa gĩthomo gĩkĩ na iguo tũkũingĩrie mabuku-inĩ maitũ ma kanitha na angĩkorwo nĩ ũgũcoka kũrĩa ũtungataga ĩtĩkĩra gũthiĩ na ngeithi citũ. Members manio kĩrathi kĩrĩa mũcemanagia district ya Savannah nĩ mũramenyithio gũtirĩ na fellowship mũthenya wa ũmũthĩ. Upendo nĩ mũgũcemania thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Kanisani nĩ mũgũcemania kwa Mr. na Mrs. Dilango nĩ house number 651 kũrĩa Sociani Estate na mũkũgera through gate C. Mwangaza nĩ mũrorio nĩ mũcemanie thutha wa gĩthomo gĩkĩ na mũgũcemania harĩa Musa Kiosk. Kibagare district nĩ mũgũcemania thutha wa gĩthomo gĩkĩ na mũgũcemania irathi iria njerũ kĩrathi-inĩ kĩmwe kĩa iria njerũ. Shalom mwĩna family service mũthenya wa ũmũthĩ. Halisi nĩ mũgũcemania thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Mũthaiga mwĩna family service ũmũthĩ. Komarok nĩ mũgũcemania thutha wa Gĩkũyũ. Greenfield nĩ mũgũcemania hanini thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Thawabu nĩ mũgũcemania thutha wa gĩthomo gĩkĩ kanitha kĩrĩa irathi-inĩ iria. Busala still nĩ mũgũcemania thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Na koguo chairman nĩ aroiga atĩ tondũ nĩmwaigua twĩna LCC ya thaa kenda na district nĩ igũkorwo igĩcemania gũkũ kanitha-inĩ, members nĩ mũrorio na gĩtĩo kĩnene mwĩtĩkĩre mũcemanie na ihenya ũrĩa kwahoteka na mwacemania mũhũthĩre kahinda kanini nĩguo tũtika affect program ya mũcemanio wa LCC. Members ya Youth Board maratũmenyithia atĩ wiki yao nĩ kanjia mũthenya wa rũciũ na climax igakorwo mũthenya wa Sunday na kuoguo kũgerera metha ĩno ya matangatho nĩ maramũria mũgetĩkĩra kũnyitanĩra na mũthenya wa rũciũ makĩra wiki yao na still mũgetĩkĩra mũkamanyitĩrĩra mũthenya wa kiumia rĩrĩa magakorwo magĩcaria funds cia gũtindĩka wĩra wao na mbere. Still members ya Health Board nĩ mũrorio nĩ office atĩ nĩ mũgũkorwo na mũcemanio mũnini thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Kuma metha-inĩ ya P.C.E.A nĩ maratũmenyithia atĩ no marathiĩ na mbere na kũharĩria Light of Passage ũhoro wa kũgimaria ciana citũ cia tũhĩ na ũhoro ũyũ ũgekĩka mweri 7 nginya mweri 16 December na marĩhi nĩ 14,500. Koguo gĩkorwo wĩ hau na no wende mwana waku athiĩ through this Light of Passage nĩ ũrorio wĩtĩkĩre kuona officials a P.C.E.A na nĩ ngũria marũgame P.C.E.A officials. Yes, nĩ wega patron members office other office members officials. Yes, tuko na mmoja huko nyuma ĩtĩkĩra ikuneana marĩtwa manyu kũu kũrĩ members acio na nĩ megũkinyĩra kamĩtĩ ĩrĩa ĩraharĩria ũhoro ũcio. Still kuma P.C.E.A nĩ maramenyithia members arĩa me ũtungata-inĩ wa ciana nĩ James Nyaga na ndĩramuona haha, Zabuloni Njathi na Stephen Bogua na twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩa hamwe na ciana. JPLC members nĩ mũrorio nĩ patron mũcemanie thutha wa gĩthomo gĩkĩ na mũgũcemania harĩa Musa Kiosk. Ofisi itũ ya parish nĩ ĩratũmenyithia atĩ mwaka wa kanitha nĩ ũthirĩte na koguo magatũria twĩharĩrie gwĩkithia igeranio na magatũguide twĩkithie ithurano na mũtaratara ũyũ. Deacons na LCC group leaders makorwo mathurĩtwo by mweri 16 mweri ũyũ the next Sunday. Deacons and LCC group leaders makorwo mathurĩtwo by next Sunday. Alafu after that parish group leaders nĩ magathurwo mweri 30 mweri ũyũ na still ithurano cia LCC na CAC session nacio nĩ igekwo November mweri 12. Twĩna marũa kuma ofici-inĩ ya Umoja Wendani Sacco na nĩ ingĩhoya thome marũa maya ũrĩa mandĩkĩtwo. Nomination notice is to all members and references application for nomination of Umoja Wendani Sacco board members. Following the adoption of our bylaws and subsequent registration by the Commissioner of Cooperatives, we hereby invite interested members to apply for the above nominations. Kindly find below the minimum requirement as per the Sacco bylaws. 1. Must have been a member of the Sacco Society for at least 3 years prior to the annual general meeting. B.
must not have been adversely named by the commissioner in an inquiry endorsed by an annual or special general meeting. C, must not have been charged and convicted of any offense involving dishonesty or imprisonment. D, is not delinquent on loans with the Sacco for more than 60 days within 2 years prior to elections. Must have attained a minimum of O-level certificate of education. F, is not a board member of any existing Sacco society licensed under the Act. G, is not an official of a political party or holds a political office at any level. H, must have saved at least 1 million Kenya shillings in deposit. I, must have at least attained a share capital of Kenya shillings 14,000. J, must adhere to the Kenya Constitution Chapter 6 and submit the following: a copy of the national ID, valid KLM PIN certificate, valid certificate of good conduct, clearance certificate from Ethics and Anti-Corruption Commission, clearance from Credit Reference Bureau, clearance certificate from HELP, that is Higher Education Loan Board. G, curriculum vitae indicating education and any other relevant qualification. Interested members kindly pick application forms from the Sacco manager's office or download the same from Umoja Wedani Sacco website. The application should be forwarded on or before the 9th of December 2022 by 4 p.m. The letter has been written and signed by Honorable Secretary Benson Joroge. Finally, members, tuina kadi haha twandikirwo nĩ ũmwe witũ hamwe na family yao aletwo Egidia Wahiga and family. Ndio kana meko Egidia Wahiga? Yes meko. Family ĩrĩa nĩ tũcokeirie ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa maratigĩtwo nĩ mũciari wao nĩ twamũmenyithirie na mũgĩtĩkĩra kũrũgama nao mũkĩmahoera na mũkĩrũgama nao na icunjĩ na ũhoro ũcio ũkĩhota gũcoka thutha wanyu. Maroiga Ngai amũrathime amwende na tũrĩa mũrathimĩte matukũ-inĩ manyu mothe nĩ ũndũ wa kũrũgama nao mahinda marĩa mararĩ maritũ. Ũcio nĩguo mũthia wa matangatho. In case tũngĩoneka mangĩ nĩ mũkũmenyithio tũgĩthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa gũtwanĩrĩra wega ũguo, Ngai wa muoyo akũrathime. Kahinda gaka tũkũrehera Ngai iheo iria tũmũreheire, tũrenda kũmũgocithia na iheo icio na tũgũtongorio nĩ Elder Gladys. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũkũgoca Mwathani na iheo citũ, na koguo nĩ ingĩkũria angĩkorwo wĩna tithe no ũke haha na nĩgetha tũhoe hamwe. 10% nĩ kiugo kĩa Ngai twĩrĩtwo we give 10% ya mbeca citũ, na Ngai nĩ arĩribiukaga devourer for our sake. Koguo hĩndĩ ũrarehera gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ watho ũrahingia kũringana na maandĩko. Na ningĩ mũria mwe mbaca cianyu na igũrũ mwĩre Ngai ũndũ nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai amwĩkĩte na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Kanitha reke tũrũgame na nĩgetha tũhoe na andũ aya. Tusimame. Kei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa mũno, twakũnenehia ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte na kiugo gĩaku mũthamaki mwega tũrehage 10% ya indo iria Mwathani ũtũhete. Na rĩu ti itherũ Jehova Ngai, ndungata ici ciaku they have obeyed mũthamaki mwega na moya makinya na moka kĩgongona-inĩ gĩaku makũrehere mũthamaki wa kĩgongona. Jehova Ngai, kiugo gĩaku gĩkauga thĩinĩ wa Isaia 1 gĩkauga if you are willing and obedient we shall eat the good of the land, O God.
na riu aya mwathani ni mathika twahoya Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu kuria matindaga migunda-ini yao mwathani twaria kirathimo twaria o marathimire wira wa moko mao Ngai twaria aria matari muthamaki mwega oro maririkana no mahe wira muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuga muthamaki wa matu-ini indo ciao muthamaki wa Israeli stiririagwo ni memenyi ni tondu Ngai ni uricigitagira ni tondu uratura we try you and see kana ndukuhingura irathimo ciaku cia matu-ini no turathime na indo nyingi muthamaki uturathimira migunda itu na riu mwathani ni twikite ogwo twage gutia na tuga ni wega o thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona tucokia ngatho amen. Gayuria wakuria kwaraganu nawe Gai wa irema-ini na wakundu guothe gutwarana nawe kuria kwaraganu akinya irema-ini abatanie nawe Gayuria wakuria kwaraganu nawe Ngai wa irema-ini na wakundu guothe gutwarana nawe kuria kwaraganu wakinya irema-ini abatanie nawe mundu wa goithia karatu ka mwana no akoe haha agikorwo wi hau wina thanksgiving ni urenda kwira Ngai ni wega ni undu wa maundu mari agwikiire kana ni hari undu wahoire na Ngai agituika wa kuhingia ni ngihoya uke na nigetha tucokie ngatho gikorwo wi hau wina thanksgiving tondu Ngai ni atwikire maundu maingi muno maingi ona gukorwo twiho muthenya wa umuthi ni twagirire ni guka kwira Ngai ni wega tondu ni kiama Ngai aturingiire ona gukorwo na mihumu ya muoyo thanksgiving kanitha reke iturugame ni undu wa ndungata ici ciroka kwira Ngai ni wega reke ituhoe muthamaki mwega na mutugi ni twagucokeria ngatho oro ringi ni tondu rauga ndunogaga ni gwitwo ni ithuĩ mwathani ni twokoro ringi kigongona-ini giaku muthamaki mwega giki watuheire no kiuga tukage tugucokagirie ngatho mwathani nikio ndungata ici muthamaki mwega ciukite haha cigikwira ni wega ni undu wa maundu maria umwekeire muthamaki mwega kuri ringi matana korwo na mawira ni umahete kuri matana korwo na ciana ni umarathimite kuri matana korwo na micii muthamaki na ni umahete mundu na reason ya gukwira ni wega Ngai twakihoya atiriri mwathani urotwika wa kuigua mahoya mao urotwika wa mukwamukira ngatho ciao muthamaki mwega otore muthamaki wahonirie 10 lepers na riu out of 10 umwagiuka na gigucokeria ngatho muthamaki mwega ya muthamaki ni merutira na moka na moya step of faith guka gukwira ni wega Jehova Ngai twahoya irathimo icio muthamaki utwike wa kumarathima na irathimo ciaku iria itaumagwo thutha ni kieha cirotura cimaumite thutha muthamaki matongoragia mbere na thutha mwena na mwena monekanagire na njira ciothe muthamaki wa kigongona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya uhotani waku mwathani urokorwo ri iguru riao Ngai na ri ibataro mangikorwo mena rio mbere yaku Ngai may you meet them at their point of need in the mighty name of Jesus netwagutia na netuga ni wega in the name of the Father, Son and the Holy Spirit we do pray amen. Isiukirei hau Nawe
Jehovah Regale ugetie komaka Nyamukere gyaku negekinyu iguru Kunyamarika gwaku mukamukinyira Nawe ugaga igoro nereagokireira Jehovah Regale ugetie komaka Nyamukere gyaku negekinyu iguru Kunyamarika gwaku mukamukinyira Nawe uturaga Aukariaine wetereire muraika okyo ujuge mae Nikereria uigwe uge wa Jehova Nuo yake pare gakuna betware Nawe ugaga igoro Nereagokireire Jehovah Regale ugetie komaka Nyamukere gyaku negekinyu iguru Kunyamarika gwaku mukamukinyira Wewohanetione minyororo ya thino Roho wa Ngai aroigane kũmĩtuaga Kũrĩa gũkiru ihoru nĩgũkugokemi O ta ũrĩa uge wa Jehova ugĩte Wewohanetio minyororo ya thĩna Jehova Ngai aroigane kũmĩtuaga Kũrĩa gũkiru ihoru nĩgũkugokemi O ta ũrĩa uge wa Jehova ugĩte Nawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehovah Regale ugetige kũmaka Nyamukĩrĩra gyaku nĩgĩkinyu igũrũ Kunyamarika gwaku gũkamũkinyĩra Nawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehovah Regale ugetige kũmaka Nyamukĩrĩra gyaku nĩgĩkinyu igũrũ Kunyamarika gwaku gũkamũkinyĩra Deacons, kaeni chini kidogo. Muriithi nishikie hapa. Kejuge nĩ tũkoretwo tukirutira andu aria nidi every Sunday nĩ twikaga ũguo nĩ tondu nĩ matwĩna ingĩ itu matarĩ na kĩndũ gĩa kũigĩrĩra metha-inĩ na kwoguo no nginya tũmanyitirĩre tondu nĩ our brothers and our sisters na kĩrĩa wahanda nĩ ũkagetha na kĩrĩa ũhandaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩrenda gũkwacua nĩ ũkagetha. Bwana asifiwe. Kwoguo nĩ ingĩmũria kĩrĩa wĩnakĩo tafadhalini, kĩrĩa wĩnakĩo gĩkĩnini kana gĩkĩnene ũkana nĩgetha tũmanyitĩrĩre na nĩgetha tũmakinyĩrie wendo ũcio. Tafadhalini ũkai to save time ndĩrĩ mwena witũ ka wĩna mũtu ũmwe kana wĩna mĩtu ĩrĩ o kĩrĩa Ngai agũkũrathima nakĩo ũkai na nĩgetha tũmarathime. Nĩndakenire ngamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ndungata na Ngai nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka cia gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩrio tondũ magũtokĩrĩra ũkagacĩra. Nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga
mũnabii waku Musa na nyoka cia gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio no ũmwe wa gũtaũkĩrĩra ũkagacĩra. Thengio nĩgia mũrathime na mwĩke wega ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agakundio. Twĩna project ya school project angĩkorwo hihi wĩ hau na wĩna mbeca icio cirehe. School project angĩkorwo wĩna cio no ũke na nĩgetha tũcihoere ciothe hamwe. Kuna yeyote? Deacons, kujeni. Ndugarũrũkaga nũcenjagia ũguo nĩguo ũrĩ. Mwathani ũguo nĩguo tũrauga, ũguo nĩguo ũrĩ. Twakũgoca, twakũnenehia nĩ ũndũ mũthamaki wa iheo ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku. Ingĩ mũthamaki cia kũririkana cio mahinyĩrĩrĩkĩte, mũthamaki mwega. O tũrĩa tũrona bũrũri witũ nĩ ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu Mwathani, na rĩu Jehova Ngai ũkarathima ndungata ici ciaku na ikahota gũtambũrũkia guoko na cikarehe kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, na nĩgetha cirathime ũcio ũtarĩ na kĩndũ metha-inĩ mũthamaki. Twaria kĩrathimo gĩaku Ngai gĩkorwo kũrĩ igũrũ rĩao mũthamaki, kũrĩa matindaga wĩra ũrĩa marutaga Mwathani. Twahoya Jehova Ngai ũrathime mawĩra mao maita 30, maita 60, ona igana kwa igana Mwathani, na nĩgetha Jehova Ngai ona tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku tũtigokage moko matheri Ngai. Ona obaringi ĩno Mwathani yarutwo nayo twamĩambararia na kũrĩ we mĩrathime Ngai, ona ĩgĩtungata wĩra-inĩ waku Mwathani, reke tuĩke kĩndũ kĩrathime nĩwe mũthamaki mwega. Nayo mĩhuko ya andũ aku mũthamaki ndĩkanagie na marima, nĩ tondũ Ngai nĩ ũkũmĩhinga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagĩgũtĩa na twacokia ngatho, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twĩtĩkia. Amen, amen. Mwathani agocwo, maũndũ mothe nĩ maitũ. Elda Mutonga, twĩre ũguo ũrenda gũtwĩra. Nĩ wega mũtongoria nĩ ũndũ wa kũhe kanya kangĩ tuge twĩna itangatho rĩoka na after consultation tuona nĩ wega tũtangathe. Turenda kuga ũmwe witũ Sala Nyambura wa district ya Kĩbagare kũrĩ mũthenya wa Wednesday nĩ matigirwo nĩ baba wao mũciari, na kwoguo members nĩ tũrorio twĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra na mahoya na indo citũ. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mathiko magakorwo me Wednesday ĩno yũkĩte mweri 12 na magakorwo handũ hetagwo Karĩti harĩa Kabati ũtanakinya taũni ya Keno. Kwoguo ũngĩkorwo hau na no wenda gũkamatwara no maroiga still fare nĩ ciringi 700. Rĩu nĩ itangatho rĩrĩa tuma narĩo nĩ wega nĩ ũndũ wa kũheo kanya. Thegio kĩongerera hau evangelism kĩkundi arĩa erũ na arĩa akũrũ mũtigwo thutha wa gĩthomo. Kahinda gaka tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 17 twambĩrĩrie 1 tũkinyie 4. Ithoma rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ Esther Jenga. Ithoma rĩa kerĩ tũgũthomerwo nĩ Teacher Joroge kuma kĩambĩrĩria 27 twambĩrĩrie 1 tũkinyie 10. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 17 kuma hau 1 nginya 4. Andũ arĩa mateithagia nĩ namba icio cia hau kĩanda nĩ namba 20. Mũngĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Na rĩrĩ, rĩrĩa Aburamu akorirwo arĩ wa mĩaka 99, Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mũrungu ũrĩa mwene hinya, tũra ũthiaga ũtekuma harĩ niĩ na ũtuĩke mũkinyanĩru, na niĩ nĩ ngwĩkĩra kĩrĩkanĩro gitũ nawe
na nĩ ngatũma ũkĩrĩrĩrie gũthegea. Nake Aburamu akĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ, nake Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ hakwa-rĩ nĩ kũrĩkanĩra ndarĩkanĩra nawe, nawe nĩ ũgũtuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno. Niĩ ndamũthomera njĩtagwo Esther Jenga na makĩria mũguo ndĩ mũhonoku. Bwana Yesu asifiwe. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 27 taguo mwerũ kũrutia mũhari wa mbere nginya mũhari wa 10 na Yesu nĩ egũtũrathima. Na gũgĩkinya atĩrĩ rĩrĩa Isaka akorirwo arĩ mũkũrũ, onamo maitho make magĩkorwo nĩ maitĩkĩte kũũra, akaga kuona namo, agĩĩta Esaũ mũriũ ũrĩa mũkũrũ akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wakwa. Nake Esaũ agĩcokia atĩrĩ, nĩ ũyũ haha. Isaka agĩkĩmwĩra atĩrĩ, rĩu ndĩgũgĩkũra na ndiũĩ mũthenya ũrĩa ngakua, tondũ ũcio ũkĩra ndagũthaitha woe indo ciaku iria ũguĩmaga nacio, thiaka waku ona ũta, umagare ũthiĩ werũ ũkandathĩre nyamũ, ũcoke ũthondekere irio irĩ mũrĩo o ta ũrĩa nyenda mũno, ũndehere ndĩe, nĩgetha ngwĩrathimĩre niĩ mwene itanakua. Nake Rebeka agĩkĩigua ũhoro ũcio ũkĩheanwo hĩndĩ ĩrĩa Isaka aragĩria Esaũ mũriũ, nake Esaũ agĩgĩthiĩ werũ kũguĩma nyamũ ainũke nayo. Rebeka agĩcoka akĩarĩria Jakubu mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ndaigua thoguo akĩaria na Esaũ mũrũ wa nyũkwa, akĩmwĩra atĩrĩ, ndehere nyamũ ya werũ ũthondekeire, irio irĩ mũrĩo ndĩe, nĩgetha ngũrathime, ngĩonagwo nĩ Jehova itanakua. Tondũ ũcio mũrũ wakwa njigua, wĩke o ta ũrĩa ndĩrĩkwĩra, thiĩ oro rĩu rũũru-inĩ ũngĩrĩre tũũri twĩrĩ twĩ nyama njega, na niĩ thondekere thoguo irio irĩ mũrĩo o ta ũrĩa enda mũno, nawe ũcoke ũcitwarĩre thoguo arĩe, nĩguo akũrathime atanakua. Ngai arathime mathomo ma mbuku yake theru, rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Njorogo wa Mwaũra, Yesu nĩ Bwana. Thengiũ mũno arimũ nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega ũguo. Ngai wa muoyo amũrathime. Kahinda gaka tũkũrũgama tũthagathage ngoro citũ na rwĩmbo rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ matu-inĩ. Praise mũtũtongorie. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ. Mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki, twarana na Mwathi Jesũ. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu, twarana na Mwathi Jesũ. Nĩtũkahurũka twarĩkia rũgendo, twarana na Mwathi Jesũ. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Nĩtũthondekeirwo cikaro igũrũ,
tuko kana nĩ mũthenya twarana na mwathi Jesu. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rwa mĩaraho ĩno Mwathani, atĩ nĩ tũgũkũhoya tũtwarane nawe Ngai. Rĩmwe mũtũrĩre nĩ ũtukaga, ona rĩmwe nĩ gũcangararaga Ngai. But Mwathani ndungata yaku Isaac akiona nduma ya mũtũrĩre yoka na akĩbanga Ngai kũrathima ciana ciake. Mwathani mĩaraho ĩno Ngai, tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tondũ nĩ ũbangĩte mũthamaki mwega, mũbango mwega igũrũ ritũ kũhetũkĩra kiugo gĩaku Jehova, na nĩkĩo tũrahire gĩikaro gĩkĩ Mwathani, nĩgetha tũigue uge waku Ngai witũ. Mwathani nĩ wega gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩngwenda Mwathani gũkũhoya ndungata ciaku igĩikara thĩ Mwathani, na nĩgetha ũhũthĩre ta chombo cia kũcamana Bwana. Ndahoya hinya waku Ngai, ndahoya ũge waku na ũmenyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani ndahoya, ningĩ twacokia ngatho. Twarana nake, twarana nake, twarana na mwathi Jesu. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na mwathi Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Geithia iwega Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Sara Muthoni na nĩ honokete. Jesu nĩ ekĩte ngoro yakwa wega, agatwarana hamwe naniĩ, akamenyera akangitĩra hamwe na ciana ciakwa na tũcũcũ twakwa. Ithuĩ tũrĩ ega nĩ twĩhokete Ngai ũyũ na tũkamwenda mũno makĩria. Nĩ tondũ wa geni ndĩ memba wa kanitha ũyũ, na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho leadership itũ, our chairman, our elders, nĩ tondũ na mũtungatĩri witũ Albert, nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka ndũgame gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ. Na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mwene hinya wothe nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka. Rũgendo rwanaritũha no nĩ rũkoragwo na mwene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Njuge niĩ ndĩ wa district ya Komorok, and our elder, our session clerk, Elder Grace, na niwe ũndungataga na niwe ũndeithagia. Na nĩ ngwarĩtie ũhoro rũcinĩ, ũhoro wa gũtaũkwo nĩ ũtongoria ũrĩa tũrĩ naguo kanitha-inĩ. Na nĩ ngwarĩtie rũcinĩ ũhoro wa gũtaũkwo nĩ athuri a kanitha arĩa Ngai atũhete. Tondũ rĩmwe nĩ ndĩrona na ngaigua na rĩmwe tũkaranĩria na andũ, no kaigua andũ marĩ na mũhũgũyo na mũngũtũko wa gũthiĩ gũcaria ũteithio kũrĩa mangĩciria. Na nĩ ngwarĩtie rũcinĩ na ngauga atĩ athuri aya tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũmaitũrũragĩre mathĩna maitũ. Bwana Yesu asifiwe. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ our elder Grace mũthenya ũmwe ndamũkorie ngĩmũra niĩ ona ndiũĩ kũrĩa mwana arĩ, niĩ ona ndiũĩ gwĩka atĩa. Anjĩrie Sara reke tũhoe, nengera namba cia mwana, ngĩkĩmũnengera namba, agĩcoka mũhuko akĩnengera ciringi 1,000, akĩnjĩra Sara thiĩ ũrugĩre ciana. Bwana asifiwe. Ngacoka Mwathani akanjĩta ũtongoria-inĩ wa ngurubu ĩgwĩtwo evangelism, na nĩ ndũgamaga haha ngamwĩra tũhoei, nĩ tũkairiba ivo, nĩ tũkaikesha, amwe magoka makanyarara, arĩa angĩ makahũthia, arĩa angĩ oro ũguo. Na Ngai akahe ũtongoria wa gũtongoria ngurubu ya evangelism and our patron and Kalanja. Na njokerie Ngai ngatho mũno. He has been so supportive to me as a share. Na mũthenya ũmwe ngĩmũria atĩrĩrĩ, Elder rĩu ngũtongoria atĩa, ndirĩ mũthuri, ndirĩ na atĩa, rĩu niĩ ndiugaga atĩa, rĩu nĩ atĩa hũ? Kĩnjĩra Sara nitakushika mkono na hautaibika. Amen. I am talking about prophecy ya ndungata ya Ngai. Akĩnjĩra Sara nĩ ngũgũsupport na tukulega gutongoria, because sometimes life come challenges kila mahali, and akijira nitakushika mkono na surely miario ya kanua gake uguo niguo kuri. Amen. As I had a mantle to our shared, ndiraigua feel kweli Mwathani wewe Ngai. Bwana Yesu asifiwe. I thank you God. Mwathani akoretwo ari mwihokeku. Nitukoragwo na devotion gĩikaro gĩkĩ
rucine 7 tukaga kuhoya rucine na tugathaitha Ngai tondu mwathani riria heaga mundu kigongona riria Ngai aguthurire agikwira gatagati ga kanitha ici ciothe cire bururi uyu gatagati ga kanitha ici cire imwe nene imwe nini imwe cihwana imwe cire igweta bururi uyu ni ndagutuma thiini wa P.C.E.A sociani na koguo Ngai ukirehe maritwa maku no kiono ni athuri no kirejistwo na nikio twandikaga bahasha cito na tukandika maritwa maitu na tukandika namba cito na tukaheo district ira turi tungataga uguo niguo iguru rikoragwo rioi na iguru rikoragwo rioi wewe member wa kanitha uyu na iguru rikuhete kanya ga gutungata Ngai thiini wa kanitha uyu na iguru rikuhete kanya ga kunyitanira na athuri a kanitha guhoro wa gushangiria kana kuendesha injili kila mahali kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi ambayo Bwana ametupea ya kuhudumu katika ndani ya madhabahu haya. Na kwa hivyo lilia tukurehe indo cito, lilia tukurehe ngatho cito, lilia tukurehe mahoya maitu, lilia tukwarerio ni Ngai, lilia Mwathani agutwira tugaruruke na tucenjie. Giki nikio kigongona kiria Ngai agwetagirira hwaine gwiraga andu agithungu ngamera atiriri thaa kende yakinya ni kuri na araika magucagia mafairo maria tugekirwo judgment namo thutha wa rapture yakinya ni kuri na fairo tuigaga matu-ini uria ukire kanitha ucereirwo iyo ni fairo imwe na ni yandikagwo uria kuma kanitha etare thiru no yandikagwo ciothe ni cirekondagwo in our record in P.C.E.A sociani church na koguo ni kuri na mafairo macira maria mukaibo iguaga tugakora kuria matu-ini mathiaga na mbere every day maundu maria twatinde tugika every day every saa 9 usiku ni magucagio na makarekondo na koguo ni judgment iria moiguaga tugacira na Ngai twakinya mucii wa iguru. Bwana asifiwe. Na koguo ni gwiraga andu agithungu ni wega tugacangiriaga mucii uria uri witu oyo niguo mucii witu na gutiri undu ungi tuwi tondu kwanyu kuria waciarirwo kana ni kwa bao kana kuhuana kana maitogwo ti mwega kana ni anegenaga ucio ni wa maitogwo na gutiri ungi. Hallelujah. Leu riria tuokira goko twakorire athuri a kanitha tugikora ni ndakorire Reverend Jane alafu Reverend Jigi akakuja Reverend Modhoi akakuja wote wameenda sasa niko na Reverend Gikonyo but nilipata hawa elders elder Jogona akiwa elder hapa na bado walio haa who is now my father nani ananijua vizuri wase wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lemwe ni wega gwikaga mathafu members lemwe ni wega gwikaga mathafu they are here for us ni ndio andu amwaria mangihota kurutira Mwathani uira ndugamite ogu kama na Mwathani elder uyu andeithagio na ndabatara hari elder uyu thiaga hari uyu othe mai na ngiresi tofauti ndabatara hari uyu thiaga hari uyu ndabatara hari uyu ndabatara kwanja mundu ndireigua fiu ta ndirate mbao mundu ukunguma thiaga hari elder njue akaruta umiri. Hallelujah. Sala utabadilika upende usipende. Hallelujah. And we thank God. Ubali huu Bwana amekuembeneza. Wataka kumwira atiriri members because I'm a member of this church. Riria tuikarite thiri iraga Mwathani akunengere. Tutige kuangaika. Connect me to elder fulani. Dena issue eno neno. Connect me Lord. Egiwe ni goigwe muguluko. Jusi tu ukasikia shia manile ugwe kati ya niye Mwathani de no. Kuja Sara tuonge. Niamwa unajimwaga. Halafu unakuwa free. Amen. Na Bwana atatubariki. Watu wanahangaika huku na kule, huku hakuna baraka. Maana hata hao unasikia wakubwa wako na mebasi wao. Alia mehokeirwo ni Mwathani. Amen. Wakati tuliwaita kesha hapa wengi wenu hamkukuja. Mlisema mjifunike ni vizuri na ni sawa tu. Wengine wakasema osha tuoshe one rai.
Ukarara tu kwa kiti na sofa set, ukawekelea pilo, ukafaa skinny tight, wengine wanafaa kinyasa, una wash online. Online ni nzuri. No online ndege kohe hinya wakigogona. Are we together, church? Online nejega. No online. Mwathani akiuga kanitha wako no keirigwo no gethiororokwo ni elders ari na gitumi kiiganu. Online ni ya mtu asikii vizuri. Online ni ya mtu akobari. Online tusiwe atu agota ni tondu wa online, brethren. Turageria Kenya kuhuthira elders magathondeka ma revival no tutingi ukagushangiria because we are in online. Adu agota tondu wa online. Hallelujah. Ngai ni arenda gutwara kanitha uyu na ni atwarite kanitha uyu in a higher level. No ni ithuĩ members tũgwĩtĩkĩra kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ kũraihu na njĩra ya kũnyitanĩra na elders together with them, encourage them na gũikara hau kwĩra elders wendereni kwa jina la Yesu. Tondũ ithuĩ tũkaga gũkũ 7 tukahoya, tukaheo cai tukanyua, tugacoka ingiri service tukaigua, ukarigwa atĩ rĩu ndainũka rĩ ciama nĩndamũtiga nao atĩ just thiĩ relax. Reke tuikare tugaikara rĩngĩ tukarĩkia, tugathiĩ rĩngĩ tukanyua cai tukahurũka gũkũ. Amen. Kushangilia nyumba yetu, kwa maana Bwana anatuhitaji kila mahali. Mirigithaiga ni mshuhuda. Tumekuwa tukiambiwa na watu tunawawashi online mpaka watu wa huku social estate. Juzi tulikutana na mmoja hapa akaniambia, mtumishi wa Mungu asante, ulituongeza mkesha vizuri. Nikamwambia haya bebe, kai wale online yothe gethira ngemuria na wahothire. Nĩguo twamuũrĩirie na haha Sunday tũgĩthiĩ kũhunjia na tukĩmuũria na haha nĩ wahothire. Ni no ngĩagĩtwĩra wa komoroko na gĩtwĩra nĩ egũka mĩeri ĩrĩa akoretwo akĩhotha gũkũ. Amen. Ngĩũka ngĩmenya injili inaendelea kwa jina la Yesu. Amen. That mtungatĩri tulikuwa tumeita augire atĩrĩrĩ, tondũ deliverance yo muona haha rĩ, ũguo nĩguo kesha kwari. Peterson waliongoza kigo andũ makĩanjia kũgũa, wĩra witũ warĩ gũikara na mashuka na mashuka. And that is the level that God is taking this church in Jesus' name. Hallelujah. Na kwa hivyo tugua tufupi tugua twa mikato tutaasha kukuja nayo. Maana deliverance itafanyika. Na utakuja hapa na tugua twako tufupi unaangushwa huko chini. Unakuwa usi. Wa mama tikwenda mundu endete makorino. Watoto wanapita hapa ndio walifanya nivae makorino. Juu siku ingine mtoto anapita anakuja kwa madhabahu na mimi niko na kaguo kafupi na niko na kashuka. Kitabu nitoe kaguo nifurute guo. Mtoto ashavika kwa madhabahu. Ngira mwathani ndarega ũrimũ ũyũ Ngai. Nĩndarega mwathani. Kigongona gĩaku mwana gokaga hua tondu njikirire nguo ya ũrimũ. Hallelujah. Shitagwo fashion. Itirĩ na thĩna nĩ njega. Amen. In Jesus' name. Twathoma maandĩko. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 12:17. No haha tiwa message yako eri. No mwathani araheire message ĩno hũai. Na ndĩrarigwo nĩ yake. Na kiroko nĩ ngũmũragia no tuko nĩ ngũmũragia mwathani message ĩno nĩ yake. No renda njĩke atĩa? Na nĩngwenda kuga ngĩhunjia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngwenda gwĩkĩra kabuti kũhunjia. Nĩguo njĩraga aciari akwa ndathi kũmahunjĩria ndũgamano. Ngamenya I know you are my mothers. Nĩnjũĩ mũrĩ aciari akwa mũrĩ auntie K. No nĩngwenda njĩkĩre kabuti kũhunjia nĩgetha hote kũmwarĩria. Bwana Yesu asifiwe. Na the way go huje gĩikaro gĩkĩ oguo noguo hunjagia. Rĩrĩa rĩothe mũnjagaga naenda kuhubiri uko nje. Bwana Yesu asifiwe. Na gũtirĩ change oguo noguo hunjagia. Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ in Jesus name. Mwathani atwarĩria. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 17. Akĩra Abrahamu arĩ na miaka 789 years. Agĩkorerera mũndũ ũrenda kũrathimwo nĩ Ngai. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twagĩa covenant na Ngai
mwathani kuri maundu maito ahiuhagia hindi iria woman sigio ndimekwihita meraga mwathani nindirutaga wira waku mbere wakwa thutha. Hallelujah. That is a covenant. Hindi iria thuri mekwihita mehitaga makoiga atiriri ukiniita nitaitika. Na that is a covenant. Mwathani ni wajeta ojetaga ri made ndagoka nani arogamire mbere ya kigongona na akihita agekira igoti riu riake muthenya uria kwina kiundu kia P.C.E.A ndagacoka P.C.E.A ringi fellowship augaga acio mari kuo ni matongorie ona ikorwo rari rinda mwaka uyu akarikania maathani akauga ucio rathurirwo ri ni athie na mbere ngurubu cigakorwo itirathie na mbere tondu andu aria mararekia leadership arauga tu oige Ngai akiariria Abraham akimwira atiriri walk before me blameless life. I am a mighty God. Nie de Ngai munene thie mbere yakwa utari na blameless life thie mbere yakwa we muthingu ndungatira gwiciragia horo wa kiugo giki ndakinderifa rucine ngeciria atiriri kumbe mwathani nikio gutwaragiria riri turaina andu maguage andu mararekia maiki uguo makagwa koguo mwathani wina mubango mwega iguru ri kigongona giki nikio ratwira atiriri thie mbere yakwa blameless life kumaanisha aje hivyo ya kwamba wakati tuko ndani ya madhabahu wakati tuko nje ya madhabahu wakati tumelala wakati tunafanya biashara sisi ni watu ambao ni watakatifu na kiagatwira atiriri na nego muheke erire Abraham ati na kirikaniro giakwa nigigutwarana hamwe na andu a Ngai kuri maundu mategekeka tutatungatite Ngai kuri maundu maraturia magwekaga mihitwa nigetha tuhike na gutiri undu tureka hindi ria andu marugamaga makauga who I am ni ndi mwalimu by profession they who by profession I declare myself that I am an intercessor by profession nitigo thaitho gohoe ona andu haha ndi maiguagira tha tondu kahiuhia biruri ni kuhoya hallelujah na hindi ria tukwaragia uhoro wa gucangiria na kugemia kanitha witu ni tukweni kalejaga kwaya muno tondu riu kwaya ni maroka githungu maka grace service ekoneka yes tuko hallelujah hindi ria tukwaragia uhoro wa iheo cia praise team you know ni tondu ndi intercessory na ndokire guku 12 years back na nie ndiokire group mission yengi na kinyo muthi ndikoragwo mission yengi mission yakwa ni kuhoya na koguo mission yakwa ri kuhoya ri mission yakwa ikoragwo kuhoera every group is succeeding why nigetha nani ngongagirwo bonga point ni Ngai wira wakwa ni kuhoya hindi na riu ndirona kwaya ni roka githungu thiine wakwa njiraga Ngai thank you bonga point nyongerera mwathani akahe gitenge amen hindi ria turagathiriria hindi ria rona airimu magiuka kuina haha cha skuru magitwira ni tumunengerete ciana you feel proud of your church not kumahura tiriwa mainaga atia we nduke uine amen they are proud ni tondu wa gurufu yao no meke uguo mekaga na ciana tondu ni proud ya gurupu yao na tukamatia tukaevangelism tumere ukaikecha no magatutia amen kwaya yale muthenya wao tukamatia no magathie na mbere kuu ni kuo gucangiria nyumba yanyu but God hena maundu mwathani aratucukira Ngai ni arenda to walk before him blameless life tondu kuri na ciiraniro Ngai atuigeire andu a Ngai mwathani aguteithie na ndeithie kumenya ihinda riria turi
ihinda riria turi ni ihinda ria revival na ihinda riria turi ni ihinda andu marakuo ni Mwathani na no hoe Ngai muno ni turaikarite ihinda ria kuhingiririo ni turaikarite ihinda tutarekurana no riu season iri riku ni season ya revival na no hoe Ngai ndagatuhituke ithiini wa ritwa ria Jesu na nikio kwa mainaga rwimbo ruru mainaga atiriri ni kujeta ojete tamwa and sometimes when we tuoka kanitha-ini kana riria turi kigongona-ini kia Ngai ri ni wega guikaraga twiji connected nigetha ona wainuka ri ugathie kuasa injirio muthi guthiaga ati Mwathani akwaragia ati ta riu ndawocaga online Sunday na ndaiguire kwaya maina rwimbo ruu na ngigeria muno kuingira online kumekishwa ni ndakinya haria rwimbo ruu ruinaga no hena gicigo maugaga atiriri nikio tukoinaga rwimbo rwa gutwarana na Ngai toguo Abraham eriwo ni Ngai atwarane nake ne go kinyokia getiraga maitho gonyo gyoka ida ria kinya ne jogyoka kolete hareiria karubeta gatika na dueta nike Mwathani aratwira tuikare blameless life tondu Mwathani ni arorete na ni acothereirie nakona tungata uria tutungatete giikaro giki ihinda ni rikinyu na koguo Ngai aratwirira atiriri tugukinyukia tugitiraga maitho amen gukinyukia tugitiraga maitho niko iguaga uria Ngai arenda gukinyukia tugitiraga maitho niko ibangaga uria Ngai arenda hallelujah leke ndimwire kanitha gutire hindi Mwathani akauma iguru oke uguo muone na nguo cia white acha Ngai ona ndarugamaga giti-ini giake kionene na let me tell you today kiria gitumaga muno Mwathani arugame giti-ini kionene no hindi ria moire tu virgin na mwanake virgin araingirio kanitha hallelujah kiu nikirugamagia Ngai giti-ini kionene ndemwerie twasiki kingdom muno ni kuri maundu mundu amenyaga kiu nikio gituma riria ringi Ngai aikaraga giti-ini kionene agithiururukaga agacothereria Mwathani arauga tuthie blameless life why ari na mubango mwega iguru ritu aratwira atiriri tukinyukie tugitiraga maitho tondu ni aroka guturathima wona twakinyukia tugitiraga maitho tugetwa Thursday fellowship ukarega guka yet no turabure Ngai andu aitu ni marwarire andu aitu ni makuire yes no tura complain mbere ya Ngai Mwathani turatwekera niona ona kuri mundu raje niona nenogete na ndioni atiriri thina wakwa ri ndiramenya guthirira ku ndiramuria ati what are you doing nduguka mahoya nduguka kesha nduguka Thursday fellowship nduguka kanitha ukomete kanitha nyumba wina thina nduguka urenda Ngai eke atia Ngai re ndakoragwo ari muria ng'oro na Ngai re ne Ngai watagirwo muhoe Ngai ndatagirwo komio murage ni uguka Ngai oke ku Ngai atagirira mathina-ini maria we thiini wamo ukinyukie ugithiaga ugitiraga maitho muthenya umwe Ngai agoka amen mathuri wakwa hana alafu ciana ciakwa ihana alafu
wakoma nyumba Ngai amucenjerie nyumba muthuri wakwa araiywo alafu mutumia wakwa araiywo alafu araiywo wetoro araiywo gekatia muthenya umwe ndairwo muthuri ni mutumia tauni muthuri akaje ni borithi cimunyitire agakiraraga riu tondu akiri njera ri ugoka ugekira mai mothe ukamwire thambe ati ndacia njera Ngai njera yao mama Shiku muthuri waku ri akoragwo na mutumia uyu na mutumia uyu ri niwe uhoyaga curu ndathie ati njetere muthuri akuaga gikomba tauni ngamweterera haria thu yakwa ri haha ndiranyua curu ino niyo thu yakwa na ni hajetereire ki ngathi yako mbura Ngai muthuri wakwa ndanoka njukire kumuona Ngai arari kuna arari gwake ngihonoka ndahonoka ngimurathikiriria ni ndirahonokire akenjia kunjira ndina urimu ngimureke njikare urimu wa Ngai tondu we ni wori na urimu ria muiki and I start seeking God ngianjiriria guthie Kayole fellowship ngianjiriria kumatha Ngai ngianjiriria gukinyukia ongetiraga maitho ngianjiriria gukinyukia ongetiraga maitho omothe ndina hoira mundu tikurekia rekagia ciana mundu tikurekia rekagia muthuri ni gukinyukia kinyukagia o agetiraga maitho. Praise God. Walk before God blameless. Na hindi ria ndireciragia horo wa kiugo giki mwathani roho wa Ngai ni arandeithagia ati mwathani ndakoretwo agikena ni tondu wa matua maria twituagira kigongona-ini kia Ngai. Matua maria watuire kuri matua makuhingiriirie kirathimo na niwe warugamire haha ukihita mwathani ndigutungataga ni ndoya gitambaya kia ngirodi ni ndoya baji muthuri ucio waku ombagwo wina gitambaya kiu nyumba na gitingi guteithia igoti riu ria P.C.E.A rituretio hamwe na baji ciere na ndirakwira muthuri arombwo na akora wina rio nyumba na rina baji no tondu ritire na minengi gwaku ri ona ndurari understandire ona ndui gitambaya giki ni so special weyoheho Ngai ukaire Ngai ri oikaraga nakio ukeyoha mande na ria ngiro ndirabatarania ugatura na thina no ri na wina kimucamio gia gucama mathina gwaku nyumba. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Tukinyukie tugetiraga maitho na Ngai ni agutwarana hamwe nani. Ndiramenya ni mahia mariku maya marakarire Ngai kanitha. Ndiramenya ni atyo twekete oturete Ngai uguo. Ndiramenya ni ungumani ule koyo turi naguo. Ndiramenya ni thirici twire ko turi nacio. Ndiramenya ni kigiki twekete mwathani aroiga atiriri walk before me blameless life in Jesus name. Eyo ni athira kendengere hau hake twi hamwe kanitha oguo noguo gukoragwo gutikoragwo ndungi oguo tu tukuonanira kuria nja twarikia ibada alubisala ona twarikia ibada you be my friend and you be my sister and my brother no reke twarikie kiugo kia Ngai. Hallelujah. Tondu nie ndi muinjiristi remwe thiaga kundu ndahuzia ukona andu othe Kai umewezaje amwira we uranjira ingi ungiramenya maundu maria ngeragira weri maria ngereire to Ngai oi. Amen. Hallelujah. Twi hamwe kanitha mehia mau mathiri winamo Ngai arauga tutige ni aguka gutuconora in Jesus name. Mwele wako gitweka murigo wako giria tethiele rugendo neko amba muteine gume thutha na
ona tũigua mwathani mĩrĩ itũ yatuĩka mĩrigo ya mũtũrĩre mwathani atũteithie kũmĩamba in Jesus name. The other one twathoma tũrĩkĩrĩrie nĩ kuga atĩrĩrĩ, Isaac arĩ mũthuri mũkũrũ na Isaac akĩigua nĩ agũkua, na rĩrĩa Isaac aiguire nĩ agũkua, rĩu ici ĩno nĩ restoration rĩu tũraheo nĩ Ngai thutha wa kwarĩrio nĩ mwathani. Mwathani rĩ aheanaga assurance na agũkania nĩ akũheaga kĩrĩkanĩro na agakwĩra ũrĩa ũgwĩka. Kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo na maũndũ maingĩ maratũtwara na thutha tũkaga gũkinyanĩra rĩ nĩ kwaga gũikara blameless maisha matarehokeka kwĩ Ngai. No tondũ rĩu mwathani nĩ atwena mwathani ndatũrekera Ngai nĩ twetĩkia mwathani nĩ atũrekera. Oya guoko uge mwathani Ngai nĩwe mwetĩkia Ngai nĩ atũrekera. Ũmũthĩ rĩu tũraria ta arata, tũraria ta family association. Nĩ mwetĩkia Ngai nĩ atũrekera, nĩ mwetĩkia Ngai nĩ arekera elders, nĩ mwetĩkia Ngai nĩ arekera leadership witũ, nĩ mwetĩkia Ngai nĩ atũrekera ta members. Mwathani nĩ atũrekera na tũtigacokere mehia. Ngai arĩkia ũguo agatwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wekire mehia mau rĩ na hĩndĩ ĩrĩa twagire gũthiĩ na njĩra cia Ngai rĩ, Ngai rĩ agĩtũcenjanĩria irathimo, agĩtũma Rebeka mĩtũrĩre-inĩ itũ, atũma Rebeka agĩtũcenjeria. Isaac arĩ mũthuri mũkũrũ na Isaac agĩthiĩ mũtũrĩre wake, no gĩkinya handũ akĩigua nĩ agũkua, aigua nĩ agũkua, akĩra arĩ wa ihĩĩ igĩrĩ, Esau na Jakubu, akĩigua aca Jakubu kĩrigithathi gĩakwa. No athuri-inĩ maiguaga mũno na ihĩĩ, which is very good. Na tondũ atumia nĩ makoragwo mother's boy, you know, iki mwana kĩrĩa gĩakũrehea ikamau haha kwa haha gĩgagũcuhagĩrĩra taia nĩ kĩrĩa kĩenjwe gĩgacuhagĩrĩra nyina. Mwĩrage wewe mũtumia, mwĩrage ũyũ nĩwe thoguo, n'ũyũ nĩwe. Amen. Rebeka Isaac akiuga aca nĩ ngũkua. Esau ĩka ũguo ĩ, thiĩ gĩthaka, oya indo ciaku ũthiĩ ũkagwĩme, ũthiĩ wethe mbũri ici igĩrĩ. Esau ũke ũthĩnjĩre, wona woka wathĩnjĩra ũthĩnjĩre ndĩe ngũrathime tondũ nĩ ndĩraigua nĩ ngũkua. Tondũ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ rĩmwe athuri marakuora ũguo rimũ, ndarauga, ndarĩ na connection, agokĩra ũguo agakua, ndanakwĩra ũndũ, na niĩ nĩ ndĩramahoera ngamwĩra mũtigai gwĩtĩka athuri. Ĩra mwathani he ihinda rĩngĩ Ngai, he ihinda rĩngĩ Ngai, tarĩ wakwetĩkirie oro ũguo tũkĩaragia. Na ndamũtwara twathiĩ thibitarĩ, mũthuri ndarĩ na thĩna, twakinya kwa mama Lucy anjĩra thiĩ ngari-inĩ, ngĩrĩra igoti, ndagĩra igoti, ndathiĩ ndamũnengera, ndagĩtarĩ anjĩra tanyitĩra haha, ndamũnyitĩra akanjĩra atĩrĩ haiya ngũgĩkua, ke ngũkuĩra gũkũ, ngĩmwĩra kũ, twarĩ ndũgũ mũno, ngĩmatiga wana ũgũkua atĩa, niĩ gũtirĩ kũndũ connection yagĩkwĩra oka. Ehogorio ũguo akiuga bita, agĩkua. Ngiuma nja ngĩta ndagĩtarĩ agĩthiĩ, athiĩ ngũthekagia andũ a kĩroko, ngĩona Eroda njue nĩ ndamũhũrĩire thimũ, na Eroda nĩ ahũrĩire Eroda wakwa na kĩhũrĩa mũtungĩ, ngĩmwĩra atĩ Eroda wĩkũ, mũthuri hana nĩ hĩndĩ ya COVID, kĩnjĩreke twethe ngari, magĩetha ngari na fulani kĩmagĩũka, tũgĩgĩthiĩ mama Lucy, tũgĩikara. Niĩ ndĩrona Eroda njue arahũra thimũ akahiũria kĩongo gĩothe, ngarigo kahe atĩa, niĩ gũtirĩ kũndũ gĩkuũ kĩroka. Ngĩcoka ngĩigua aca, ngĩoka ngĩona Eroda Karanja okĩte umanĩte githĩ mũtiona kwa mama Lucy na kũrĩa kĩharo-inĩ. Eroda Karanja agĩtwo, Eroda agĩta andũ, hĩndĩ ĩyo Eroda Jane na bona kĩmatamati akinyĩte. Eroda Karanja agĩũka, arĩ na kajaketi karĩ karetha, na Eroda ndiĩ kana nĩ wĩkĩraga kajaketi kau. Nyina mbũito okorwo nĩ gatarũkire ma, na no ngũre kangĩma. Agĩũka akinya ta haha akiuga atĩrĩrĩ, na nguga ngĩmũria ugi atĩ andũ marĩ haha, andũ aingĩ nĩ mokire macumba, na nguga ugi atĩa, no nguga ndarĩ ho no ũtirĩ itatheko, na itoke
kenagira Ngai tondu muthuri ucio ni ahurukite kihuruko kiega na ndatuthinagia na ni twatigeirwo Ngai. Amen. Na ni tuonete Ngai hamwe na ithu. Eroda Joeli etire Eroda Karaja okia nyumiriri neta Eroda Jane ni etete Eroda kinya Eroda Kigomo ni mokire Gemori urenda kuga atia akenjira ndari ho ithas ngimunyita kagoti karia ndamuinirie tari Kamau wake ngimuri bali bangimuria ho urauga atia ithas it was painful and then the journey started. Bwana Yesu asifiwe. Muthuri agithie atari kwa hili but Isaac akira murio Esau nigukua uthinjiretie. Isaac akimuthinjigwe Esau agithie akigwema no ari kugwema ri matiko moroiga atiriri mami wa Rebeka akioya Jakubu haha thutha wa hema akimura Jakubu ni ndaigua uria baba wanyu era Esau ikagwa Jakubu kirathimo gitigathie thie na haho mburi igere cia thoguo agikaranga baba wao na nyama ciake akioya mburi igere cia baba wao agithie agithinja akimuria ati turuge ngurugire na ihenya muno nigetha utwarire baba guo kurathime Esau atanoka ndukariganirwo ati Esau egithaka agithinja na nyina ndaritha na kuri kinya muthi uyu atumia mahana Rebeka mathinjaga makaria makaruga magathambia thuburia muthuri atari kuo oka kerwo gutire mbeca muthuri akarara atarite umuthi Rebeka maihoire family cine kwaga kuheithia muthuri ithe wa ciana ciaku gitio mbere ya ciana ciaku. They are still na ni agirodi na evangelism ni akigosho ni praise team ni akwaya na totishono kagatumia kunyararithia ithe wa ciana ciaku mbere ya ciana ciaku. Ndenda gukwira muthenya wa umuthi kinya Ngai ari matuine ndakenaga gutira makania the week he is gutira makania kiri arehaga no Ngai mandiko maugaga atiri lomerera kerimo gekenie tiri ndagita ni mandiko na mwathani ni amenyete athuri matire onge ucio munene tini ndirauga ni mandiko nakogwo ni wega gutwarana na kerimo geke ugikionagia njira ugigicokagia njira. Amen. Tondu wa kiri ararehe one tondu ni ithe wa ciana ciaku neither wa ciana ciaku. That is one respect tondu neither wa ciana ciaku. Mundu rometaga ruragwo ni maundu maria murona manene o kiria kienda gutuika we mutumia wina hinya wa gucangiria na nike muiguaga thuri aria matoretie ungirora na thutha mutumia wake ako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Rebeka tubadilishe kwa jina la Yesu. Wacha tuheshimu familia. Wacha bingu iheshimu familia yako. Rebeka magegethia mena morio na maketwaria baba wa akimuria tiriri Esau gaka Jakubu ni karaigwa thiine wako hatirathie wega tondu ni muru wa nyina. Church of God, this is our church P.C.E.A social na turekondetwo guku buku-ine mwe elo tasi makaja makarekondwo ithe members tugacoka. We are one family. Rekei tutige kuninana, kei tutige gucenjania maundu. We are in one family of P.C.E.A social church, together with our elders. Can we celebrate the Mwabitu arathie na mbere? Can we celebrate our life as brothers and sisters? Urakora ndu tariu kuri mundu ungithie ombe muru wa nyina. Kuri mundu ungithie uguo naguo kinya family ici guku kanitha-ini gukoragwo.
ndũngĩũmbwo nĩ mũrũ wa nyina nĩ mũrũ wa nyũkwa wa kĩgongona gĩaku. Hallelujah. Because you are my brother. Ndũngĩnjĩra tũgĩe ndũgũ na you are my brother spiritually. Hallelujah. Because we are in one church. We are family of society. Tũtibataire gũkorwo tũkĩrĩanĩra ng'ũrũ. We are supposed to go support our family iria ingĩ. Mũndũ oneka arĩ na thĩna kamũsupport. Together with our elders. Nĩndirikanaga twarĩkia gũthika mũthuri wakwa after 1 month. Elder Kalaja akĩra evangelism team the whole parish level. Akimwambia sasa ciarĩndũ wenu amekufiwa. Mũreka atĩa rĩu? Ararĩa kĩ? Aranyua kĩ? And then they came. Elder alitoa authority. Na makĩndehera 10,000 Kenya shilling. Ndirikanagĩrwo. Na ngĩkĩra mũgũnda ndarĩ naguo bacon. Na mbeca icio nĩgetha ndikanariganĩrwo. Amen. Because we are in one family. Brethren. Kutoka leo utoke huku kichwa. I'm your sister, I'm your brother. Nikugu wega wothe ũrĩa ndĩrĩ naguo. Wega ũrĩa wothe waigwere naguo. Wega wothe ũrĩa mwagiarĩ naguo. Nĩ ithuĩ tũrĩ naguo, nĩ ũhotani witũ. Rebeka magĩcenjania. Esau egĩthaka. Agĩcaria na mama. Andũ maikaraga thĩ makĩmenyaga nĩ ũgũthira na gũtirĩ ũngĩkwĩra nĩ ũgũthira. Ũkenjerwo marima na gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra wehũge haha we brother nĩ ũgũthira. Gũtirĩ. Ndũgecirie atĩ no ũguo Rebeka na nyina marugire. Ona thĩinĩ wa kanitha na mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũkoragwo. No ũguo kinya family-inĩ nĩ kũrĩ andũ makũrĩe no matingĩkwĩra nĩ irio nĩ nduge. Rebeka agĩthiĩ makĩruga. Akĩũria atĩrĩrĩ nĩ ithe. Ndingĩtwara nyama ici mamenye rĩ. Anire ngwĩka atĩa. Mũtumia ũrĩa mũritũ augire atĩrĩrĩ. Kĩrumi kĩrĩa gĩothe ũngĩrumwo nĩ thoguo kĩnjokerere. Nĩguo erire mũriũ ta maka. Magĩkĩruga na akĩmwĩkĩra macuĩrĩ. Tondũ Esau was a hairy man. Arĩ na macuĩrĩ gũkũ. Makĩmwĩkĩra macuĩrĩ. Makĩkĩra njuĩrĩ cimathĩnja magĩkĩra Esau. Magĩthiĩ makĩruga nyama magĩtwarĩra baba wao. Ithe akĩmoria atĩrĩrĩ. Ngai. Esau, nĩwe. Are you really my son Esau? Akĩmwĩra yes. No nĩndĩramenya Jacob karaina ũguo na gũkũ thĩinĩ. Akiwa Ngai ti niĩ no nĩhenanirie through mami witũ. Magĩtwara. Akĩmwĩra korwo nĩ weri ũkangũrathime. Ndirenda ũriganĩrwo atĩrĩrĩ. Esau arĩ gĩthaka aracaria nyama. Hau ndũkariganĩrwo. Wone weight ya thũ. Tondũ rĩmwe nĩtũracuia weight ya thũ. Thũ cigatũthekagio igĩtũninaga. Thũ cigatũthekagio ikĩcenjaga itathimo cia ciana citũ. Thũ cigatũthekagio ikĩcenjaga athuri aitũ. O ikĩcenjaga atumia na no maragũthekie ndũkariganĩrwo. Esau arĩ gĩthaka agĩcaria nyama. Maandĩko marauga Esau agĩũka na nyama ciake. Jakubu akĩrathimwo na akĩnengerwo irathimo ciothe na Jakubu akiumĩra na nyama ciake. No menye mathĩnjĩte mbũri igĩrĩ. No menye mũthee nĩ mũkũrũ ndarona koguo ndangĩrĩa nyama nyingĩ. Magĩcokia nyama iria ingĩ. Esau agĩũka agĩthĩnja nyama na nyina marĩ gũkũ marĩ erĩ. Tigaga kũmakaria wana maũndũ marathiĩ ũkamenyaga mũndũ nĩ aramenyete na ndangĩkwĩra ona Rebeka na mũriũ marĩ okuo. But hĩndĩ ĩrĩa Esau okire akĩruga nyama na ihenya mũno. Ndũkariganĩrwo Rebeka na Jakubu me nyũmba-inĩ ĩno na marĩ na nyama mahithĩte iria makũrugĩte. Akĩruga nyama na agĩtwara. Baba nĩ ndoka akĩmoria kũ no ũcio. Ithe akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Karo ũcio woka. Kĩmwĩra nĩ mũrũguo Esau. When you read this Bible, when you read this verse, nĩwe twendaga kũrĩa Bible ĩgũtũteithia. When you read this verse, you will ever in your life gũkahoera mũndũ ũru. Especially ta ithuĩ ahoi. Ever. Niĩ no ngĩkahenio nĩ mũndũ atĩ Sara arakũhoire ũru kũu nĩ gũkũhenia. Ndaugĩra haha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Niĩ ndingĩkũhoera ũru na ũngĩnjĩka atĩ. Tondũ nĩndĩmenyaga nĩ kũrĩ bairo ingĩ icokaga cikagucio cia mũndũ ũrĩa weka mũndũ ũru.
Yesu nĩ tũgwĩka ũrĩa wothe tũgwĩka. Ona nĩ tũkũhũra corruption ĩrĩa yothe tũngĩenda kũhũra. Ona nĩ tũkũdiscuss ũrĩa wothe tũkwenda kũdiscuss. No nĩ ĩrĩ kũrekondwo. Mũthenya wa andũ arĩa mahoyagĩra andũ ũũru. Hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩgakinya fairo cigucio, ndĩrakwĩra yaku nĩ ĩkagucio. Na mũthenya ũcio nĩ ũkarĩhwo according na andũ arĩa mahoyagĩra andũ ũũru mararĩhwo. Now when you know that, andũ arĩa maragĩra ciana ciene, andũ arĩa monaga andũ ta matoĩ gũtara ciana, andũ arĩa monaga ciana cia mũndũ ciahĩngĩcana tarĩ ũũru waku, mũthenya ũmwe fairo icio nĩ cigagwo. Na niĩ rĩrĩa ndamenyire ũguo nĩ ngoragwo ndĩ very makini gwĩka ũndũ ngĩmenya mũthenya ũmwe nĩ ndaiga fairo in Jesus name. Na koguo Esau agĩũka, ithe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndirĩ kĩrathimo gĩkĩ, nĩ ndanengera Jakubu mũrũ wa nyũkwa. Esau agĩcautia kĩrĩra Ngai, akĩmũria baba, ndũrĩ na kĩrathimo kĩngĩ? Akĩmwĩra aca, ũndũ ũrĩa ũngĩka no gũtũra wĩ ngombo ya mũrũ wa nyũkwa, ũndũ ũrĩa ũngĩka no gũtũra mwathĩkagĩra. Ithe akĩruta ciothe akĩrĩki. Ũcio etagwo mũndũ wa thĩ, netagwo mũciari waku, etagwo leadership ta Eroda, etagwo leadership ta mũtungatĩri, etagwo leadership ta ciamani wa ngurubu. Acio andũ acio othe makoragwo thĩinĩ wa authority. No mauge ũrĩa wothe mangĩenda kuga, no nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩkoragwo na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Ngai ũgĩtũma Isaac atigie kiugo tu kĩmwe. Akĩmwĩra atĩrĩ harĩa verses 40, no hĩndĩ ĩrĩa ũkanoga rĩ, nĩ ũkeruta kamba ngingo. Rĩrĩa ũkanoga nĩ gũtuĩka ngombo ya mũrũ wa nyũkwa, nĩ ũkeruta kamba ngingo. Na itenda kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkanoga nĩ kũrarĩra, hĩndĩ ĩrĩa tũkanoga nĩ kũhingĩrwo nyũmba, hĩndĩ ĩrĩa tũkanoga nĩ kũhũrithanagio, hĩndĩ ĩrĩa tũkanoga nĩ kũigagĩrĩrwo, nĩ tũkeruta kamba ngingo na Ngai nĩ agatwarana hamwe na ithuĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũkanogio nĩ mĩrigo ya mĩrimũ, nĩ tũgacaria Ngai na Ngai witũ nĩ agatuonekanĩra. Tũikarĩte na maũndũ, no tũtirenda kuga nĩ twanoga. Tũikarĩte na maũndũ, as if we are in comfort soon. Tũikarĩte tũkĩhithanagia maũndũ ũrĩa Rebeka na Jakubu mahithanirie maũndũ. Tũikarĩte tũkĩhithanagia maũndũ, tũkĩmenyaga athuri aitũ no maranyua, na yet wana take Holy Communion. Tũikarĩte na maũndũ, tũkĩmenyaga maũndũ no marathũka, na yet tunakula mesa ya Bwana. Nĩkĩ tũtaranĩrĩra? Ngwĩraga andũ agĩthũngũ atĩrĩrĩ, andũ mahenagio nĩ shaitani. Kai mwathani ndũreke ndĩki. Mũthenya ũmwe ngĩthiĩ kũhunjia kũndũ, ndathiĩ kũhunjia, tũkĩhunjia na tũkĩrĩki. One lady augĩte ndekũingĩra kanitha kũhunjia ndĩkuo, na ndakũingĩra, akũinũka kwao tũmũkore kwao tondũ nĩ aranyona. Na niĩ ndirĩ ũndũ ndĩmwĩkĩra, ndirĩ ũndũ wake njũĩ, no nĩ nyonaga nĩ kwagĩire messages mau matikoragwo na thĩna no kinya makorwo. Twarĩkia kũhunjia rĩ, andũ makĩnjeterera mũno haha nja. Agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngwendaga gũkuona. Ngĩmũrora akĩenda kũnyona na gĩtũtirĩ na me tũtikũĩ. Akĩnjĩra aca, nengera appointment. Ngĩkĩmwĩra ketuonane Tuesday agĩũka. Akĩkĩhe rũgano ũrĩa wothe agũtuĩte itue na nda. Akĩnjĩra Ngai anjarĩria ndĩ kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ acokire agĩũka kĩgongona-inĩ. Akĩnjĩra maũndũ marĩa mothe ngoragwo njũĩ we ugĩte, Ngai anjĩra we innocent na ndũrĩ ũndũ ũkoragwo ũĩ. Na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ na towe wiki, tonye wiki ni andũ aingĩ. Ngĩmwĩra hiyo nilijua, hiyo sio gadi kwangu, na vile nafanyanga mimi sikuulizangi, because I'm grown up enough. Ukipanda kiroho unagoja Mungu. Amen. Ngĩmwĩra Yesu tũkĩhoya, ngĩmwĩra nĩ sawa, no nĩ ahire maũndũ maingĩ mũno mandeithirie. Akĩhana mwathani ta ndutĩra thiri. Ndĩraga mũthuri ũngĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ, Ngai angĩgakũrutĩra thiri akwĩre mũtumia waku nĩ arombirwo haha rĩ, kana mwana waku nĩ aramaramarĩra haha rĩ, ndũnerwo thiĩ ũkorie. Twĩ hamwe? Waguũrĩrio thiri ya matu-inĩ nĩgetha ũhoe, no wathiĩ
muria igoro ni ria kuhingira na koguo Ngai ndagakwihokera ringi heavenly resort ni koguo hindi imwe ni tuguuragirio thiri ni Ngai ndonerwo korie mutumia ndonerwo korie muthuri waguorerio thiri nigetha uhote kurugama ugarure maundu haleluya ngimenya maundu maingi muno na ngiohiga na kuma hindi yo ngigaruruka no garuruku ari munene muno hari Ngai nitathi kuhunjia na guku gica Ngai akigarura na change yari nene muno na kinjira ngire uguo niguo thiurutaga thiri ciako haleluya kwenda kumwira atiriri Ngai ndarakena ugiriria na nikagwirite andu agithungu atiriri let join hands with these elders riria members to ikarite thiri tigaga tuo ukono gaikara thi iraga Ngai these are the elders mwathani connect no rio renda ateithie icio eno neno all of them men of grace hallelujah nigetha tutigekore tukiingagira marima tutigekore tukiechenjerwo maundu thiini wa ritwa ria Jesu Bwana Yesu asifiwe kinya riria tukanoga nirebeka miturire-ini itu ni tukarugama twire Ngai tugarurire tucenjerie muturire thiini wa ritwa ria Jesu. Praise be to God. Hallelujah. Tiga gukira gweraga andu agithungu ngamena atiriri ni mweri andu ni maheagwo thauti ni shaitani makero wona waruta icio yaku uhoerwo ri woguo mwana waku ni aranywa ahoerwo ri woguo mwana waku ni arora kana ndramenya kuri ari ahoerwo ri ati ni ugucambio iyo niyo the message area ngomatire ndaga ati gucoka njambio ukariganirwo atiriri twanyitana na wa mutonga tha ici tuhoeri twera Ngai etiguo tugicoka kuma hau mahoya meku githe matire kwe Ngai nitokuta mahoya maku kwe wa mutonga iguru githe ni Ngai ikamatia mukiria mahoya githe Ngai ndaraigua mahoya why are we tugakua ni tondu wa ngoma gutwikira guaya shout anirira andu aingi ni moi kuri hindi mwana wa maisani orite agathi na uko na manga muturio kirito ha family kirito akiura Ngai agituma acoke dika ikarete my daughter akigia first born form 2 aishoka akigia second form born ali form 4 isho ni scenario ado makiaria wana mutumia maweka akijira ati Sara hoya ngimuria hoeki akijira mushene ri umete na kuria gwitu na kuria mari ai uringete na guko dio mushene ni uringaga uringete oguo ai okete okinyete hana ngimuria te ngimuria ni tie no ndo ndingika oria mundu akienda gwika ni ihinda ri tondu riri ndi weru-ini na ndiri undu ingwika but I was shouting for the Lord ndiraga elda Ngai hoya ibwana wakwa ndie kuria ri ndire ndakira elda joy akinenda karaja wanajua sijai nyamaza nie ndigokua njage kumwira kohana mwana wakwa ari na ihu na niri akere gwika ati na no ndirahunjia Ngai elda gwika ati that why ndiramura machauterei ngothieko elda joy ndukio tongorie mahoya maya ma devotion ndigira andu ati na mwana wakwa ari na ihu ri akere ngehitha na haha thutha tikura mundu oraga kanitha wihithaga na haha thutha hanini umewiruta na sine in Jesus name amen okairetu okau kairetu ndiraga mwathani gakaitu ni gakunjuraga nie ni ngukua no
ngacoka ngarugama ningĩ rĩmwe hĩndĩ ndarũgama gorĩrĩ na nĩwona ũrĩa ndĩ mũnene ngarũgama rĩrĩ ngera ngoma thikĩrĩria ndũkondunya mwana tũtiarĩ thirĩ nawe ngacoka ngawauma ngakorwo na nĩorire ona ndiũĩ kũrĩa rĩ no ndiĩ ndatiga kũhoya akina mama wake wanajua hopeni watoto wangu sijui vita inakuwa kali sijawahi acha ku ndietaga kanitha ndietaga kuhoya tiga goikara nyumba niogokua niokoninwo nĩ thũ ciaku. Amen. Maandiko inasema ya kwamba Rebeka mũbango wake nĩ gũtũcenjanĩria irathimo na mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ũrĩa tũthiĩte na mbere na gũtungata Ngai kũrĩ session cithiaga Mwathani agĩtũnengagĩra irathimo citũ. Amen. Kũrĩ session cikinyaga Ngai agatũnengera nĩ atĩ ũcio ũraigua nĩ ũkũnogetie ũndũ ũcio ũkũnogetie before the presence of our elders na nĩndakĩmũhe rũgano rwao nĩndamũhingũra maitho ikai na rĩmwe nĩnjĩraga Elder Karanja ngamwĩra rĩu niĩ ndingĩka atĩa njĩre members aitũ some secret things mangĩruta kũrĩ inyuĩ. Elder Karanja patroni si ndio? Namuuliza sasa tutafanya nini? Tuelewe nguvu ambazo ziko katika madhabahu. Na kwa hivyo nataka tusimame tupate one worship. Okorwo kũrĩ ũndũ ũraigua nĩ ũkũnogetie makĩria. Amen. Kũrĩ ũndũ ũraigua today Mwathani nĩ ndakũrehera. Okorwo kũrĩ ũndũ ũraigua mũthuri nĩ ndakũrehera. Ici ciana Ngai nĩ ndakũrehera. Our elders will pray for us. Na nĩmago tutasereda mikono yetu hivi wale wanajisikia kukuja na Mwathani ni agũtũnengera kĩhurũko in Jesus name. Tusimame tupate worship tukiiba worship. Waigua kũrĩ na mũrigo ũkũnogeti waigua kũrĩ na ũndũ ũkũnogeti elders ũkai haha waigua kũrĩ reforenda Ngai agũtwara waigua kũrĩ maũndũ exchangeirwo God akona uwezo neema ambayo imenibemba naweza kuashiria neema ambayo imenibemba naweza kukuambia na nimewaambia siri iko hapa kwa jina la Yesu. Elders turugamei haha please turugamei haha halafu twaleke ciamani witũ nĩ egũtũhoera na nĩgetha etikire gũtũretwera every exchange anything tuharakisha mzigo imemweza songa hapa mbele ashiria kwa Bwana rehera Mwathani kila kwa hilo kana Bwana we need the blessing of our elders. Let's surrender before God. Roho wako vile wa mwili anakuambia tiga gũthikĩrĩria ũrĩa mwĩrĩ ũrakwĩra. Ndamuhe a very good revelation of my life na
nikoletwo ngira Ngai ahe kanya gaka nikoletwo ngira Ngai ahe kanya gaka ndimwene the secret to be having this elder in this altar. Hello ndakuhoya muhoere andu aya Elder Jenny, songeni hivi, washikeni mikono, ashiria baraka katika mikono yao. Sasa tuende kwa members wale wengine, niwaambie vile tutafanya. Tukae chini sasa.
mepokea baraka zenu. Elders, musikae fast, tukae chini, musiwe munalia, tusije tukahangaika. Machozi yenye munalilia Bwana, tusiwe tukahangaika. Wako hapa kwa ajili yetu na Mungu atatubariki. Here we have our chairman. Na madhani yanatwira kuri na maundu twashenjeirio na makoloto magishenjio miturire-ini itu. Na the chairman of the church ali na authority wa kurekereria irathimo of our lives. Amen. Nitondo niwe uthuritwo ni Mwathani kwa ihinda riri. Na kwa hivyo as a sign of surrender ni gwenda turugame members ndi hamwe na inywe. Kindu gioku giothe kiria kianora utungata uria Ngai amutumire guku nigetha tutungate Ngai. I want us we continue with this journey ya gutungata Ngai kanitha-ini wa P.C.E.A social. Mwathani atuhe roho wa kihuruko, tutige kuona makanitha mau manene tamo mari na Ngai. Ngai ari guku hamwe na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani atuhe kihuruko na kiria giothe gitu giacenjirio Ngai aturestore muthenya wa umuthi. Na Mwathani by power and authority, every Rebecca ali meshini, ali matura-ini, ali mawira-ini, ali okuria wothe Ngai atwehererie in Jesus name. Let's tuinue mikono yetu juu mbele zake Bwana as a sign of surrender. Na wewe dama tutaburukirie moko now all of us etha tuamukire irathimo cia Ngai. Ni ati utagika Mwathani marakara makune makweogo nasha kuni shakweogo hawe ni ati utagika we Mwathani marakara makune makweogo nasha kuni shakweogo. Mwathani niguo turenda kumbura turi kanitha uyu wa social ati Mwathani ni atia we utangika na marakara maku ni makwihugu. Tondu wa kiugo giki Mwathani kiaharuruka na njira nditu uguo mĩaraho ya umuthi tukwenda kunyiha muno mbere-ini yaku ithe wa kirikaniro we utwendete ati Mwathani gutira makania miaka iria tuikarite kigongona-ini giki tukuremeire gutira makania riria twanetwogoria ukiugo giki kiruga Mwathani gutira makania uria twanetwara njira citu gutira makania uria Mwathani twana kuremera ona waganu kigongona giki Mwathani gutira makania mitugo iria ikitwo itagukenetie miaka igana ikitwo no Jehova Ngai mero ino umuthi ni werire Abraham ena miaka 99 okoro-ini ucio wothe ari naguo ati uka unumirire utari na kameni ukinumirira na waga kameni na nie ni ngukurathima na kiriko giakwa nawe ni gutwika ithe wa ruriri. Jehova Ngai ona ithuĩ gũtikũmakania kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkĩte maita maigana family-inĩ citũ tũkoretwo nacio mĩaka igana no nĩ tũkwenda kĩrĩko gĩaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova Ngai tukiuga Baba nĩ tũkwenda o rĩngĩ gũtherio nĩwe nĩ tũkwenda gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani harũrũkia mwaki waku nigetha ũtũtherie Jehova Ngai nigetha ũcina maũru mothe twerwo tũrĩ brother na sisters tuikare twendanĩte ta mũrũ na mũrũ wa nyina na tũnyitanĩrĩre ta mũrũ na mũrũ wa nyina twanamenana twanarĩrĩra ũmwe na ũrĩa ũngĩ twanacambania Mwathani njĩra nyingĩ na maũndũ maingĩ twanekana ma gũturania ngoro twanekana ma kũinamia ngoro citũ
oi mwathani oi kirekanera okaigua ya matigwatanĩte ta mũndũ na mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina tũkaranagĩrĩra mwathani mĩaraho ĩno twoya kũrekerwo nĩwe Ngai twoya kũrekerwo nĩwe mwathani njĩra ciothe tũthiĩte ithe wa kĩrĩkanĩro nĩtwetia ũtheru ũrĩa umaga na kũrĩ we twoya Jehova Ngai mĩaraho ya ũmũthĩ tũngĩtuĩka ambassadors of righteousness etekera mwathani gũtũhe hinya twekere machira mero harokia grace yaku Jehova Ngai elevate us now to your reform elevate us now Jehovah God tũtuĩke ambassadors out there ũtheru ũcio ũragũkenia Jehova Ngai in the mighty name of Jesus twoya moko ũguo twoete moko igũrũ Jehova Ngai ũrauma mũrũaru nĩ tondũ moko nĩ matheretio nĩwe Jehova Ngai ararora makamũkĩra kũhonio arĩa ohe makohorithio oh mighty God the family association we want to be ambassadors twĩthie mawĩra-inĩ maitũ Jehova Ngai we want to be ambassadors in our families, oh God. We want to be ambassadors. There are going to do my Jehovah Ngai. We want to be ambassadors. Akigo gyaku Jehovah Ngai. Ona kwena otheri. We want to be ambassadors. We want to be ambassadors. Ambassadors of righteousness. In the mighty name of Jesus. That is what you told Abraham. That Abraham walk with me. And when walking with me, you should be blameless. Jehovah Ngai to taithia mwathani. Eheria kameni ogothe. Ola thuthuria ngoro-inĩ citũ. Kameni ogothe. Ola thuthuria mĩtũrĩre-inĩ itũ. Kameni ogothe Jehovah Ngai. Tunaomba kutakaswa na wewe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Oi mwathani iguatha. Kĩo gĩkĩ Ngai gĩtikorĩre thĩ. Kĩo gĩkĩ Ngai kĩone handũ ha gũikara. Gĩtikagwĩrwo nyanjara-inĩ. Kĩo gĩkĩ Ngai gĩtikagwĩrwo nyanjara-inĩ. Reke kĩgwe tĩri-inĩ mũnoru. Nĩgũtũthiĩ ũcio mũnoru nĩ ngoro citũ Jehova Ngai. Na rĩu tũreyunĩte ĩmwe. Andũ maherete mehia. Mandĩkire gũtuĩka ambassadors. Nĩtwokĩrĩra roho wa ndigano thĩinĩ wa kanitha ũyũ Jehova Ngai twokĩrĩra ihiko irahikanio kĩgongona-inĩ gĩkĩ itiraikara matukũ maingĩ gũkagĩa na ndigano. No, we are not caught again. We want to shout that it is enough now in the mighty name of Jesus. Mwathani etekera Jehova Ngai kĩgongona gĩkĩ tigũcamba rĩngĩ kĩahikanĩrio andũ matigũtigana matikũnyũrũrania kĩahikanĩrio family ikũrũgama in the mighty name of Jesus. Tũtigũkira rĩngĩ mwathani tũtigũkira rĩngĩ Ngai ona family iria ciahikanirie tene nĩ kũrĩa maratigana ona ithomithĩtie gathiĩ level ya university ũkaigua mũtumia nĩaikaria mũthuri nĩahe mĩhang'o nĩtwaregana na roho ũcio Jehova Ngai. Family association, we want to bring them together now in the mighty name of Jesus. Tũkĩhera mehia mothe marĩa Jehova Ngai ũngĩkorwo atarekereirie mwaki ta ũcio wahingo kwaga kũrũgama. Tũkĩhera mehia mothe Jehova Ngai tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha Jehova Ngai. Woi mwathani tũkũrekerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩngĩ. Arĩa othe marũgamĩrĩirwo thĩinĩ wa family cio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũguo twa declare that you are going to be ambassadors of righteousness. Jehova Ngai o ũmwe witũ mũitĩrĩrie mwaki wa roho mũtheru. Athiĩ akiugaga Jehova ye nĩwe mũtũũra muoyo. Jehova Ngai nĩ ũrenda ũtheru. Na kumaga na hau Jehova Ngai tũgĩe na ũgarũre mĩtũrĩre itũ. Ũtũcenjerie marĩtwa thĩinĩ wa family.
Urugo chaje maleta dino mawira maito. Jehova Ngai maundu maria megotwereire. Ni ukumahingia Mwathani. Na kirathimo citu Mwathani wanatwirira. Tweka kuigana kwenda gwaku. Itigache janio ni Rebeka. Nitwakerera Rebeka wothe. Thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rebeka, you are powerless. Rebeka wakonoha irathimo citũ. Rebeka wakonoha ciana citũ. Rebeka wakonoha mawĩra maitũ. Hoi Mwathani. Rebeka o mũthemba o wothe. Jehova Ngai ĩtĩkĩra tu. Mĩaraho ya ũmũthĩ Jehova Ngai. Ngũtũninĩra Rebeka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Arĩa marathatia iroto cia ciana citũ. Arĩa marathatia iroto cia mĩtũrĩre itũ. Arĩa marathatia iroto cia mĩbango mĩega itũ ya bamĩrĩ. Arĩa marathatia iroto Jehova Ngai. Mwathani tondũ wa gwathĩkĩra kwa tũgwathĩkĩra. Tũninĩre Rebeka othe. Nĩtũhoera bamĩrĩ ciothe ciĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Atumia arĩa mokĩte kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai. Na athuri ao matirĩ gĩikaro gĩkĩ. Tũhoera bamĩrĩ ciao o kũrĩa athuri ao marĩ. Twetie bamĩrĩ ciao o kũrĩa ciana ciao cirĩ. Kumagana rĩu tondũ wa kĩgongona na covenant twagĩa na Jehova Ngai. Thiĩ wĩke ũndũ mwerũ. O kũrĩa guothe mangĩkorwo morĩire arĩa morĩte. Tuuganĩte ũtangĩka Mwathani. Marakara maku nĩ makwĩhũgwo. Na ciothe ciaku nĩ cia kwĩhokwo. Twenda kwĩhoka tha ciaku Jehova Ngai. Thĩinĩ wa bamĩrĩ icio. Na athuri arĩa marĩ gĩikaro gĩkĩ. Atimia ao matarĩ gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai. Ona kũrĩa guothe marĩ. Na ciana ciao Mwathani o kũrĩa guothe cirĩ. Mwathani tondũ tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo. Nĩtwameteria kĩrathimo gĩaku. Twetie unity thĩinĩ wa families. Twetie ngwatanĩro Jehova Ngai. Nĩ tondũ rĩngĩ imagana ũrĩ Ngai mũigua. Anake anini arĩa mahikanĩtie. Twamahothe moko-inĩ maku. Thũ iria iramathara. Iria iramonoha. Iko cigathũka cirĩ o njerũ. Nĩtwagithia kĩene. Maroho macio ma Rebeka. Makomomora kĩrathimo. Nĩ irathimo cia bamĩrĩ. Itarũgamĩte. Airĩtu arĩa erũ harĩ kĩhiko ciao. Twameterio no kĩrathimo gĩaku. Baba twĩka mũigua tha. Nĩtwagũthaitha Ngai. Family ciothe Jehova Ngai twaciga moko-inĩ maku rĩngĩ. Twĩ Mwathani wĩ hinya na ũrĩ Ngai mũtoria. Kiugo gĩkĩ wakĩrehe na wagĩtũmĩra o ũmwe witũ thĩinĩ witũ. No nĩ mũhira hinya wa kuga ekĩre kabuti nĩgetha ahote kwaria kiugo. Kabuti karĩa ũmwĩkĩrire nĩgo camba ga kwaria ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkũmũtĩmĩte. Nĩ ithuĩ tuga o rĩngĩ Mwathani ndũmĩrĩri ĩno Jehova Ngai. Reke ĩgĩe na handũ thĩinĩ witũ. Na rĩu mwe Jehova Ngai nĩtwetĩkĩra kũnyiha mbere yaku. Andũ aya othe ndamahotha moko-inĩ maku. Jehova Ngai twamahotha moko-inĩ maku. Ũrĩa Musa aparagio moko. Jehova Ngai nĩ ndungata iria makoragwo nacio. Ona ndoya moko makwa igũrũ ngĩhoka na kĩroho athuri nĩ moete moko igũrũ. Atĩ Mwathani ona family ciothe nĩtwacihoera ũhotani mũtũrĩre-inĩ wacio. Iko iria ciothe Mwathani iragagĩte. Jehova Ngai nĩ ũgũcicokanĩrĩria. Iria irahandĩrwo kĩgongona kĩa njohi. Mwathani igongona ici ciothe nĩ ũgũcimomora. Ũguo twete moko Mwathani cihotane. Ũguo twete moko tũmarathimithia. Tuigane arathime. Iko cio nĩ cia gũtũũra. Oi Mwathani magongona ma bangi. Maiko mahandĩtwo family-inĩ ciao. Jehova Ngai matigathereme. In the mighty name of Jesus. Magongona o mothe. Matarĩ magongona maku Ngai. Thĩinĩ wa family ici. Mamomore. Jehova Ngai. Family cirũgame rĩngĩ. Family cirũgama Mwathani wa muoyo. Onaguo kanitha waku nĩ warũgama. Tũhoya kũrangĩrwo nĩwe. Rĩu nĩ tondũ moya marĩa mothe twahoya. Nĩtũkwenda kwĩrigĩrwo na mũirigwo wa thakame yaku Mwathani. Athuri aya Jehova Ngai ũguo twoya moko. Na twambũrithia maroho mothe moru magĩkorwo makĩnyarira kanitha ũyũ. Jehova Ngai ndũkareke ona ũmwe ũtume thutha.
Need to disconnect. No matter how many to ikatathi no kigongona geke. Go to mazuda thini wa family chito. In the mighty name of Jesus. Mwathani to irigere na mairigo alo mozelu. What irigera Ngai to tiko hoteka. To hithe hali atho Jehova Ngai itagetuona. Ona mebasi ya Ngai. Dukaleke otu oro na omwe. To ubunithia muthenya wa umothe o maume thutha. Vio munyamo the Jehova Ngai maria moru. No hande roho aku mutheru uthamakage kuma riu. Kure kurare nduma Jehova Ngai ara marahekita kiroho azeni akiroho Jehova Ngai riu twamatherera utonga wa kiroho. Now those who are very weak spiritually, God, you want to pray now that you may bring the grace of elevation. Almighty God, my brother Jehovah Ngai, and I'm Mwathani Maledu Maine, Maledi Ozadi Waku, Ozadi Waka Jehovah Ngai, no Male Kuranaga Runavega, the Wotogo Zaida Meroya Umodi, Tokodia Keroho Ngai, Tokodia Keroho Mwathani. Our heart of prayer, oh God. I am our tago na ihenya. Jehovah Ngai matukoma kuleta kero. Ala maloda wona ihenya Jehovah Ngai. Mwathani ne kwa ukora modu athini. Adu athini ala malama mokete. Adu athini ala malama dumaile Jehovah Ngai. Mwathani elevate now. In the mighty name of Jesus. And to able heart we surrender ourselves. To make our Jehovah Ngai. Tuatha moko-ini maku tugithie shughuli tuguthie chakimia giki Mwathani utungata maira maitu aria mandikitwo githie maira-ini mao amena biacara macoka biacara-ini ciao thabarĩ cia kũraihu cia gũkuhĩ Mwathani tuatha moko-ini maku tukiuga Jehova Ngai that the old is gone, the new has come. We are new creatures, oh God. You are children, God. Let it to be ambassadors of your kingdom. Our humble prayer is the name of Jesus, Lord, what say they do pray, or they do believe. Amen. Tuhorera Ngai rohe rwega. Mwathani agocwo. Uguo niguo Ngai ekwendaga kuga, no uguo niguo ekwendaga tuigue. Bwana asifiwe. Ningihoya Ngai muno okorwo we wile beka na we guku kanitha tafadhali cenjia tiga kureka kanitha wa Ngai utuike wa guthiririkira tiga kureka kanitha wa Ngai utuike wa guthira ni undu waku ona kaba ume uthie tuikare tutari na Rebeka. Mwathani agocwo. Akorwo ni uramenya wi Rebeka sande ugoka utari Rebeka. Mwathani agocwo. Rugamai na iguru tuine rwimbo rwa gukindira mahunjio macio. Peterson ututongorie nie ni ngwenda Ngai umenyage. Niye negweda yumenyage nigenaga muno niwe tadu
twagucokeria ngatho mathaa ma miaraho Jehova nĩ tondũ nĩ tũkũhoire wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ ũikaranie na ithuĩ Jehova ũtũrathime na ũtwĩke maũndũ mega macio mothe baba nĩ wahingia na nĩkĩo twambararia rĩtwa rĩaku na igũrũ na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki mwega twaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku Mwathani atĩ ona tũgĩthiĩ kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ mũthenya wa rũciũ Jehova ũgatuĩkaga riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao tũngĩgacoka haha mũthenya wa Sunday Jehova gũkuga nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ tũgagũtĩa na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ twahoya na twetĩkia amen wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai na yogwatane ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na igũrũ na ingo ciothe amen. Mwathani agocwo nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ Ngai wa muoyo amũhe wiki njega na mũrathime itasoni tũhe rwĩmbo rwa gũcokia kĩrĩkanĩro. Jesu nĩ ngwendete ũrĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩ waninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩ ngũkwa